tando giciasa ndego thikwira andu nyeri mundu wanyu ni urari na thina mathingi muthikiria ithatangu tondu ndakwira hatiri hindi ungioya ciana igire cia nyina omwe utunyi omwe mugate unengere uyu ungi ati wanji kuga uyu ni weru kumugaira wega uyu ndiramugayagira wega tondu wamba ukorora the reaction na uri andu aya makinyite itini ici andu aya wa mbere macagurirwo na Ruto that is Gachagua macagurirwo na Ruto muthenya omwe magikirio kura koguo andu aya maimirie gwikia kura hena mundu aimirie gwikia kura tondu nendaga Ruto muno na hena mundu aimirie gwikia kura tondu Gachagua ni ari list-ini iyo koguo hena a very big group ya Kenya iria ikirie kura ni undu nionete Gachagua list-ini iyo kana nionete mugikuyu wao hau na ni undu wa gitumi kiu riu mundu ucio kumugarura meciria ndungihota kumweheria kura ni ati kuhura arahura tondu akinegirwo muru nyina atora kimani aroiga you know ndungiuga ati urage mundu nigetha mutumia wake inheritwo na mwanji kuthio hiki mugiriirie muno ati ni agaya mutumia wake tondu riri ni mwana igiri kimwe ri kiria kinini ri kianegirwo mutumia wa uria mukuru tondu uyu mukuru ri nake atindaga irafu na joy na ki gukoneka thina ni kimwana giki gikuru no mukanengerwo uyu second thina uyu maina ni oma kwa project umenya atiri perception na nona atongorera wathira mbere na gukinya perception niyo key tondu he muingi na he public uria marona maundu mahana ti uria we ureciria mahana uria marona mahana na uria maronekana mahana ni ati Gachagua ni kuhurwa arahurwo na bara ya kumu-impeach ti ya kiwatho tondu uhoro uyu githemba kiria ngina wekwo wa gatiba ihanite thiku 70 ndona atongoria ODM ni makinya marathi makingiraga o mundu omwe na makaugiriria muno tondu no makiugiririe uria marakenda koguo siasa ni iracenjia na nitugucoka hauma tondu riu thaicio na andu aria maroneka me muhari-ini wa mbere guthi celebrate this swearing in ni andu a opposition kana ODM mundu wa Mount Kenya ungikorwo akiugiriria muno tondu ndirakwira ona thaici atiri mundu wa kirima urahota gukinyanga ground wahurire Gachagua tondu atiri hindi mungithie kugiriria mundu wanyu akihurwo now from the perception of the masses mugiririe mundu wanyu akihurwo mucoke muke na muona ndanaigatwo na kihoto tondu andu process ino ndirakwira ngina ihinda githemba kiria ya harakishwo na mitaratara ria yathi na mbere he mundu wothe reasonably seeing ona thomete ngina utaramu wa watho ni arona hena gitithia kihoro tondu ngina hindi ria igoti arugama rauga ati ndungiuga giti kiu ki vacant tondu hena order rauga hena conservatory order na conservatory order ni ya create vacuum ya power igatuma mundu eyurie ari othe mari ma protectwo ni igoti riu na order icio cia conservatory taitakoragwo cina meaning ati ngina tukauga ati mundu urari cabinet secretary no nominatwo occupy giti kia gucagurwo na nikirauga occupy giti kiu kuringana na article 137 no magokorwo state officer so series ya kiwatho ni ciona securio na nikiro wanu ndizagire mawakili maro yesu yesu muno igoti-ini ati hindi ya wauga mundu ni akinyanirie ikiro cia gutuika munini wa president no muhaka akorwo qualified commit all the boxes asitikite ati we mu Kenya we na miaka iri kinyite 35 and above nduri na citizenship ya bururi ungi nduri giti-ini gia thirikari gia state officer mundu maya mothe ni mwakenya makona Kindiki arari CS wa interior na mwarora mukona ona popularity yake ni rahuritwo muno tondu uririkane irari interior noguo a Kenya maroragagwo no iro cia Kenya ciragwo hindi ya mirurungano ya Gen Z koguo hena perception ya kwaga kuiyukio ni andu na nikio ndakwira watho na legitimacy ni mundu meri separate muno na hindi wenda gu survive gi siasa no ikorwo wina giti kiu nengeretwo giti kiu ungiaga kuiyukio ni andu then ni ukona hindi iritu muno na ni hindi iritu muno hindi ira engage public na ni njui he Kindiki iyo ni ukorwo the biggest uphill tondu kiuria kire riu ni ati abunge aria me Kirimai ni mekuhota kunyita Kindiki guoko mamutware ground to ti mundu wa ground tuwikire nini tucoke Kim na nitukorwo tukiurania ndeto ino na legitimacy uguo kurero na ikorwo nduneka kurigana na process yake watho na ni wekora hau na then no atuka ninge ni ukuma no kwina gatifere ninge uauga ni ya ku defend what kinya hau then akinya hau ntukorania nginya kiwatho wakiri hathiaga atia turarura uhoro wigie maundu maria marathie na mbere umuthe niguo professor Kindiki arehitirio mathaa manini kuma riu kana ndeka nini kuma riu kuria mucini wa mucemanio wa KICC na no igaguririkania ni utira handu thiete no ngwamba guikiria ndigicoka ni gukana mbeca na niguo tukira *317# *317# ugikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe wacagura box imwe hari 5
na nigetha ukorwo wina nginya 500 ni *317 hash kira gatagati ga ciringi 70 na 1000 cagura box ĩmwe harĩ 5 na nigetha tugicoka ndagika itari coho nigukurehera kimanjika kingikinya nginya 200 tondu gathie ni turacoka. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Sindi binaya nikarugano gaicajama kegi uhoro wo kunyane ona wedu na gathiororokeirie muiretu wetagwo Sindi muthunguthi munini hamwe na binaya uria ni njorua ya thenema niĩ ndĩ superstar no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo onakorwo Sindi na binaya marĩ arata kuma marĩ anini he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana no ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14 no matahotete kwaranĩria wega makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Sindi akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũmũciari Shankar. nĩ njũĩ nĩ ũrogire nyũmba ĩyo ĩcini. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra nani wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya gatho cia mwanya thangiũ mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũcira haha na wakiri o ũndũ ũmwe na Kĩmani haha igũrũ rĩgiĩ maũndũ ũrĩa makĩhana hena ũmũthĩ na hena rũciũ rĩu tũramũrĩka cia ũmũthĩ tũkĩmũrĩka tũkĩaria cia ũmũthĩ tũkamũrĩka rũciũ tũratanya maũndũ ma gũkorwo mahana atĩa kĩwatho nĩ tũrageria kũgaria na ndeto ĩno nĩ tondũ cira na ndũrĩ ũrakĩanjia nĩ tondũ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere nĩ gũtetia bench conservative order cieherio ciage kweherio finally nĩ irakĩeheririo na ũmũthĩ nĩ public holiday ndiũ kana public holiday okay kũrĩ ũndũ ugĩte atĩ horo swearing in tondũ mũndũ ugate kana gĩtithio public holiday no ndũ nĩ kwani wakanirwo ndiũ nĩ tũgũgĩũka hau no nĩ ngũkwĩrĩira mbeca nĩ ngũkũnengera kũhĩtũkĩra star 317 shekera gatagati ga ciringi 70 na 1000 box nĩ ithano gũkwĩrĩtwo cagũre ĩmwe hihi mũhotani witũ ikereka rĩrĩa gwĩtwo atĩa aretwo Chantel Wanjikũ we Wanjikũ wĩna rĩtwa iritũ cũcũ wanyu arĩthoma atĩa rĩrĩ Chantel ndagwĩtaga Chandero cũcũ wanyu no digital wĩkũ ĩndĩ mwena wa Girigiri rĩtwa nĩ rĩatuĩka rĩa goro Chantero rĩu rĩ waigĩrĩra box ĩrĩkũ namba 5 ũkũigĩrĩire kĩ
Wigirire magana matatu ma 95. Wari aki? Ndari ngiri bao. Ngiri 20? Hari ciringi magana matatu? Ma 95. Wewe mbere we. Biũ mũno. We bayaku nĩ iga. Biũ yakwa kĩiga mũno biũ. No mwe mothe rĩu nĩ holiday ũmũthĩ. Aya nĩguo. Na nĩ Friday. He. Ndũgũkĩona rĩu wĩ mũrore? We wĩ mũrore kĩa biũ. Ni ndoretwo wega biũ weekend yakwa ĩraingĩra nyue. Ni. Ageni akwa marori ũrabanga atĩa na ũmũthĩ? Ati tono wage indo ũrabanga atĩa kĩra mũbango ũrĩkũ? Tiga kũnjũkĩria maaru sasa. Metagwo maaru sasa. Nĩkĩ ningĩ ma? Reke nyambe ngenerere mbeca ici ndona Ngai. Thengio no gĩtindie thayũ nĩguo? Na inyuĩte guona nĩ ndĩrakena mũno ngĩmuona hau ngĩthakaga hau. Thank you Chantel. Amen. Ũcio nĩ Wanjikũ kuma kũrĩa girigiri Naikuru. Naikuru nĩ city nĩ mũciĩ onaguo ũranenehire. Nĩwana kũrĩa gwa Kĩmani tondũ nĩ Naikuru ĩyo. Ina nĩ nene. Okay. Hena muhotani wa ikereka rĩa muthia rĩu tũkũrũ. No ina ndũgũthie tirĩrĩ box ina mbia ciayo. Rĩu ũcio nĩ ciringi magana matatu ma naitianga kĩ arĩa ahotana ngiri 20. Ũcio ũngĩtuma nake angahotanire ngiri anga cigana. We onawe ithandũkũ rĩrĩa mũico waya gũkorwo nĩwo kwĩhotanĩra na no ũhotane nginya ngiri 5, no ũhotane ngiri 10, no ũhotane 50, merĩ, matano. Aya. Reke tũbe twĩnĩkĩrĩrie ndereti kana tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Haha tũriuma Kindiki akĩrĩa mwĩhĩtwa. Ndira ihenya ndiye kana Simon nĩ ũkĩmenya kana kahũa rĩu tũgũkĩnyua rĩu tondũ rĩu tũtirauma haha we are going na thiage rĩu kwasa kwa gathiage kidogo tondũ ha mwĩro rĩu tũtirauma nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkũmenya KCC ũrĩa kũrathiĩ na mbere na tũtige igongona rĩa kĩambĩrĩria. Kim. Yes sir. Kũrĩa andũ marori atirĩrĩ. Tondũ mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ rĩ andũ nĩ mararirikana ũrĩa gwathire. Na mararikana Kindiki akiugo na ndekwenda giti ona kimwe gĩa siasa na ndekwenda nĩ arata nĩ tondũ wa gwĩkwo bottom up. Kuna mororite rĩ kwa gũkorwo nĩ erirwo. Horera. Kwa gũkorwo tika mũbango kaira gaka. Nĩ ka mũbango akoretwo maybe kare ho kuma harĩa kavere kana hii woni waku nĩ ũrĩkũ? Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩgetha tũkinyĩte tondũ rĩu you see mĩaka ĩrĩ ti mĩaka mĩingĩ koguo andũ matiriganĩirwo. Wa mbere nĩ atĩ andũ matikoragwo na ũritũ wa kuoya maũndũ by the way. Na ũngĩenda kũmenya siasa rĩ tiga gũikara na andũ aya maragia gĩthũngũ ta ithuĩ. Ũthiĩ mashinani ũthikĩrĩrie maitũguo arauga atĩa. Icio nĩcio siasa iria tutathomithirio thukuru. Na iria ciĩ bata mũno. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta siasa ya mũhũri wa biacara ũrĩa ũkoragwo hau mũthenya. Na ũngĩkenda kũmenya rũhuho rũthiĩte kũ. Tiga gũtindana na ithuĩ tũikaraga Nairobi. Ithuĩ tũgũkũhe cia mabuku. Na tũkwĩre ũrĩa twathomithirio university. Mũthuri ũyũ gũkwĩra watho ugĩte ũũ. Ũngĩtua kũgũra mũgũnda for instance ũmũthĩ rĩ. Ngũkũhega process kanini mũno. No ũngĩthiĩ ũkore mũthuri ũyũ rĩ. Ũngĩthiĩ ũrie maitũguo mũgũnda ũgũragwo atĩa gũkwĩra. Ũgĩthiĩ akwanji na wang'ania mũkaria mũgathiĩ na hau. Ha board mũgacenjania mũkarĩhana na ũcio ũhoro ũgathira. No thiĩ ũkore wakiri. Akohe kĩndũ metaga conveyance process. Akohe maũndũ ta page mũgwanja. Cia mĩtaratara ĩragĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Iyo nĩ mĩonere ĩrĩa ya kũruta maũndũ marĩa ũthomithĩtio na ũkore maitũguo weonaga siasa na njĩra hũthũ mũno. Gĩtĩ gĩkĩ twaheire Ruto na Gachagua. Nĩkĩ gĩatũma Gachagua erwo tigana na gĩtĩ gĩkĩ Ruto ikare. Macoka metha mũndũ ũngĩ ithuĩ tũtacagũrire mamũhe gĩtĩ gĩa Gachagua. That is iyo nĩyo view ya Mũgĩkũyũ. Na iyo nĩyo view ya siasa. Uma nĩ atĩ thaa ici rĩ o toguo wakiri Mbogwe kugaga rĩ. Kuoya Kindiki ũmũtware Mount Kenya athiĩ akere mami Waithĩra atĩ gĩkĩ gĩtĩ mũthuri ũyũ ũraikarĩire nĩ wararĩ mũru. Rĩu ũguo nĩ ta gũthiĩ kwendia ngũrwe Meka. Rĩu agatũkĩo gũthiĩ kwendia ngũrwe Meka. Andũ matimenyaga tugaga ũguo nĩkĩ. Meka nĩkuo
nikuo kiungano kinene muno gia ithiramu gikagwo na no mo ithiramu ritiriaga ngurwe ni ta kuya ngurwe riu guthie kiungano kiria kinene gia ithiramu uthie ukendie ngurwe kuu we ona wahota kwaga gucoka hwaini ndugicoka na nikiurona abunge othe aria maranyitire mbaru kwambithio gwa Gachagua ni marona ihinda iritu muno gucoka mucii ni undu wa maundu meri wa mbere gikuo ni githuire muno mundu uria kionaga tari we wanyitana na andu aria angi guthigana ruriri ucio ni undu wa mbere wa keri gikuyu ni githuire na njira nene mutongoria wigunaga na kumira kwa andu aria angi maitho-ini ma gikuyu umuthi ni ati Kindiki na aria angi othe marathinikireirie Gachagua gwati-ini niguo moyo nene wake na gutiri kindu kiuru ni njuga kaingi angiko ni kuri bare ngi atumire baba kuhure hakuhi akunjie ni angeiguire gugicirwo uthie mwena wa kuhotereria muru wa nyukwa we ukuhurwo iria twetaga ya gikombe ya gikombe gakwira angeiguire muru wa nyukwa ni ekurwaga werorera kana wathie wanyitanira na aria mekumuhuraga in one way or another we no wihithire kwa guka guota wiki igiri barakara mekete mathire makoma niguo gikuyu gikoragwo kihana ni githuire muno mundu ubenefitaga na kugwa kuori ungi now mundu uyu guthie kweheria biceo ya mwiguni na gikuo kiori ungiri ni undu munene muno but then nitugaga atiriri ci gikuyu-ini itiri ukabine kugo tunaga consolation kanini ati giti giki kiri o mucii cina ko muri no ni ta cina koigo wa nyina iyo ni njira ingi ya gukirora so ni tunaga consolation kanini unongorwa andu aya ni marahurire muru wa nyina maramutunya gitiri at least kiri o mucii now salvation iri ngioneka ni imwe tandu uteti fata waguo niki fata wa uteti wakiri ni ati maituguo kahua gake ri ni eguthie kararihagwo 80 karihwo 100 ria gibau kahua macani make maria matari mendio ma mwaka uyu ri ni mendio na ni agia mbeca niguo atige kuhurira wakiri thimu athomithie muru wa nyina uria munini akonaga tubeca twa guthie gutwara thukuru niguo muru wa nyina na wakiri ekete athome now fareo ina hau yanjitie kwenjeka marima ri na iria ingi itarira kuo ri fata wote ti kuri andu ni mone fareo ni yakwo kiuria ni riri President Ruto ri mena Kindiki wake ri na bunge ayo the maranyitanire marambithia mundu gwitwo Gachagua ri ni mekuhota kahinda gaka gatigarite gwikira andu maundu na ari makiriganirwo usaliti uyu niguo makione ona angikorwo haha andu ane matwendirie ri maundu maitu ni magagera hanini niki undu uyu ungiurora ni ukuona mundu urarwa bara cia kuga gikuyu ni ndikiwe wega giki no kio kerire Uhuru njire wagera tutigukurumirira muthuri uyu ni arugamite na ithuĩ maita meri na ni aruite bara citu umuthi ndugutwira tutigane nake na ni moe Ruto ni oi gikuyu kiarugama kirore haha giticenjagia andu metereire gikuyu giatukane ati giikie kura maita meri ino gikuyu gitiatukanire ngina Uhuru we mwene ndanagiatura kiaire Ruto 87% ya kura iria ciothe ciikirio kuga gikuyu giikirie kura cia kioha kugo Ruto ni oi gikuyu gitikagia kura bucket cigana in fact na hingo ya Kenya ya Kibaki na Matiba Kibaki ari na kura nyingi nja kuri iria ari nacio central tandu gikuyu gitigayanagia kura gikuyu kiahete Matiba kura ciakio ciothe hingo ya Uhuru Kenyatta na Kibaki Uhuru ari na kura nyingi nja wa central kuri iria ari nacio central tandu gikuyu giothe giathiite mwena wa Kibaki kugo ona Ruto ni wegi kuyu giatua itua ni giatua riu no gukoro no tuyurie
is it possible ararorire arona giki giku ni kiumagara na gikumagara giticokaga kirima gia thonga is this not a political then arauga atiriri aramik onake no uge atiriri angikorwo aya ni mathie na matigocoka na maticokaga aya meguthiri ndukireke ndikioe mwena uyu wa Mount Kenya East onokorwo ndigakiona kura 4 milioni iria ndari nacio na ari ndikioe mwena nuthu ngetherere icio ingi nako kungi na kungi macio mothe ni mathabu maria mundu areuria mutongoria wa bururi areka na tukumamenya tandu uteti tuheanaga thiori tandu gutiri mundu ungi predict rucio uria gugaikara no ni tugaga kuringana uria guikara umuthi rucio gugaikara ona tuhana mundu uria twiraga ni gukura matu makarwa na guku ucio bureka ekaga kura tukerwo ni kuri ruhuo ruguka rumomore nyumba iria ciothe cia kwina iria ruhuo ruu rwina kuria iria-ini rukanyihia thibidi rugoka rukahuruta imwe no tigukiuga ati twatua cira nikio gikuo kiugaga kwaria tigutua cira right kugu tutiri ha gutua cira uria rucio guguikara twe haha kurora rucio ruhana atia kuringana uria mundu guikara kugu tuge rucio rukuhana uria andu eri megutua cira wa mbere Gachagua egutua cira uriku kumanagia na haha ni egutiga kuingira kirima ni undu ni atunywo nene kana ni hindi kuingira kirima gugicokaniriria na kingi ni agwitikirio kuingira kirima egukigirio no tari kwao kirima gitakiri kia mundu no ngigiria Gachagua guthie kanitha na no ngigiria Gachagua gwita andu Ndumberi uria a Sir James maretanite Gachagua ngiuga neroka Ndumberi umuthe ndikuihura so ha ni uhetagwo na githungu iria itagwo you have opened a Pandora's box wahingura ka box keho kiria kiriuma ndui mundu mugi ugatika kumehingura tandu haha wahingura kiria gikuma kia kumira kindu gigakunina na riu Ruto mahitie maria maneneka ni kuhingura Pandora's box ugwati uria twagia ni ati strategy iria guka after this no ikorwo very dangerous tandu no arore ona giki kirima tandu ni giathie reke ndikihitiririe handu hamwe ndikioe kura ici ingi ciothe tucoke haria twari 2007 ya kuga bururi wothe ongetheire ki ongetheire kirima giki na haha giciragia no kio kingitongoria ni tucoke hau Kimani okira wakire ni tondu kwina miario iria anagwetwo ni andu tofauti wa mbere ri Saitoti na hende kinyire kiwa bururi-ini munene gukira mundu kiumbe na kuri miario ngirifa gweka rifao ya mundu gwetwo deputy president ndari deputy no ona ndari deputy ndaingirite na agikiuga kwi maundu mekagwo ni tondu wa rucio andu aya muiritu ona ona ti ati ni ndimwendete exactly muiritu uyu ona ndimuthuire muno no nigetha nyone baba ena indo nyingi muno na ndenda guciga na ndingega itagituika mwana wa mucio riku exactly riu ri mwana kene ire muiritu na ithe ni akiamba akigaya akiuga riu ihe ciothe cia mucio uyu ri o mundu ena ona gikiri giakwa atiriri urora tugithia atia ni miaria iria yake mwana gikiuga reke nyambe njoi igai iratukinyia haha kana ni ithuĩ turerĩire I think undu uria wari ho na ucokaga uria thirikari ne ya formirwo hindi ya Gachagua mafomaga thirikari ino ya Kenya Kwanza. I think the biggest problem andu riria mambite before ona Gachagua atuikite ata nominee wa deputy president kana running mate wa Ruto. Ruto ne abete go create his own brand. Na yo ti mundu ngeigno. Na brand ino ne ageria kumithondeka we mundu kiumbe itura ria Mount Kenya. Okay. Na andu Mount Kenya mamuikiiri mamusupportire na njira imwe nene muno. Ti ati ni kwenda Ruto muno. No tondu ni maroraga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta niki kiratuma utiganirie mundu uyu na muthite nake gacira gaka na ni akurugamite nawe na kunyitirira ihinda riu yothe ukoretwo gwika ukirugama siasa maita meri. Na kaundu kau ni gatumire andu a Mount Kenya utoguo waigua Kimani gweta makiona makirakario ni makinya maria Uhuru oete.
na reaction hiyo niyo yatumire wone ma embrace Ruto tondu hana atari victim urarekio niki na niwe warugamire na ithui hindi iria kiria riu hindi ya uyu deputy president Gachagua Mwagure agiukaga on board akiingira Kenya Kwanza okaga already Ruto amikite extensive inroad no nigetha ngikenie ngoro cianyu na menye support yanyu no mwaka muhe mundu na nikio riu Gachagua okire hau mistake ria ari nayo ni ati hindi iyo okaga on board Gachagua ndambite kuiyukio ta mutongoria wa Mount Kenya na riu hindi ino riu aingirire thirikari-ini nikio ronire agithiururuka matura-ini akirealize nigetha mwaka wa 2027 ngorwo na political muscle ya gukorwo na value tondu agĩkorwo nĩ mbia cia ndehete thĩinĩ wa Kenya Kwanza the moment thirikari yathondekwo ũhoro wa mbia na meno wathira tondu mbia ti stress kwĩ mũndũ rĩu athe me thirikari na mena mahinya koguo matigabatara unless ndehe kĩndũ kina value na kurehe value ni kurehe ki kura tondu cio magakorwo magibatara 2027 nikio aracokete macinani na ndirakwira kuhurwo kwa bara eno arahurwo Gachagua akĩingatagwo imuhete legitimacy nene gukira uria arari ati oguo araingatwo noguo agikuyu nao andu a Mount Kenya maramwenda makiria na makamuyukia makiria na makona niwe uraturehe hamwe andu a Gikuyu hamwe na andu aria maramuhura na aria mamuhurite na njira iria mahuthirite tondu mu Kenya na mundu wa Mount Kenya ni aroya njira iyo ati hena kihoto kihuthikite ndirakwira reaction yao ni ra make reaction ya ground they could make maica ma gina Ruto gukorwa akimobilize Mount Kenya in the future makorwo me very difficult na nikio ndireciria ona guingira gwake kugeria kutoa peace na kuga ona ndeheria gito giki nigucokia giki Mount Kenya irari o njira ya kwire kuona kana ni kuwin ngoro cia andu a Mount Kenya no mana kihoto ni ati ndangihota guciwin ringi na kirima ni githongete kana tuge we ni athongete haraihu na kirima tondu kirima gitikieheraga na the moment wathonga haraihu na kirima ndakuga akona gatakunyanira kirima kiria kia mu defend kiria nake kihura ngira mwana wao tondu wa kuhana ta enda kuruga mundu uria mamonyitire moko nigetha ingire hau na nikio onire Uhuru ahurirwo na aingatirwo na njira imwe nene muno andu makiuga hi ni uhititie muno ni urahura Ruto na niguo arugamire na ithui mwaka wa 2013 na 2017 koguo tingitikira umurekie tukurugama nake riu thaa icio ngithikiriria ground na nigetha umenye andu ni arakaru onokorwo matirandirira na kunegena aria othe ma participate kuhagura Gachagua matihota gukinya kwao tondu maronekana nio makunyanĩire mwana wao ahuru ateko nituramuingataga ihuthirai kihoto undu uria munene muno ni ati andu ground matirona kihoto kihuthikite na kihoto gikoragwo na maundu meri ni hari kuhingia kihoto doing justice na ni hari seeing justice to be done perception ati hindiria na nikio hindi wakora twaragia ndereti na ndereti hahoro wa horo wa recuse kwira jaji eherie ti ati ni tondu ndekuruta kihoto no ati mukuona ni mukuona kihoto kia hape hau niho horo uri na niho uhoro wa kuiyukio ukoragwo ati andu ni marona kana ni wahingia kihoto ni mona mundu ucio no muingata na kihoto tondu muingatwo na kihoto ndacokaga no kuingata mundu na njuma mano ari thuku ai gucoka na bunjo na kumomora nyumba iyo either othe mundu na ndakwira ni ti kwega in terms of politics na in terms of popularity ya andu aria othe maparticipate na horo uyu wothe tondu ona Ruto we mwenyewe nioi ati angira Kindiki thie thaa ici Murang'a uni mobilize ndiroka ndagi mobilize ona ngiriri ndagi kinya atiriri ndagi kinyia na tutiko irangu ona Kindiki agiruga mugo na mundu amunyite uguoko kwao ndagizagoro MCA na tiko irangu okay Kim tatika twerere kuma hu akiri akinya igorege datono todo murara ndona just focusing on one side todo ndaigo mugo atiriri mundu uria uranyitire itemi murwanyi nake aburi ndari na kahinda kahuthu onake no nake you see onawe umenyete riri Kim mundu uria nake ureciritie no arugame na murwanyi na ari ndakamburi onake uramwona tuge atiriri tucoke thutha hanini tugire atiriri undu wina
ohana ruhiũ rwa njora no ũteme mĩena yerĩ na tũtige kũira Kindiki mũno tondũ mũtongoria amenyagwo nĩ mũtongoria nĩ ũndũ wa gũtongoria na mũtongoria gũtongoria nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ me thutha wake mamũrũmĩrĩire. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndũire njugaga former deputy president Gachagua arafĩirire. Wa mbere nĩ aremirwo gunyita gĩkundi gĩothe kĩarĩa maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩkĩre gũcoka thutha wake. Nĩ tũkwaragia na wakiri adirikania ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ tiwe ũrarĩ na kĩrĩa twĩtaga pecking orders cia kĩama na andũ arĩa angĩ othe no mauge atĩrĩrĩ we tũrakũrũmĩrĩra ũtũheki na ũrĩa ũkuĩte kĩbeti-inĩ president, which makes a lot of sense. But then kĩrĩa gĩtũmaga mũtongoria amenyeke rĩ nĩ ihinda iritũ rĩoka. Ihinda iritũ rĩoka rĩ wĩkaga maũndũ marĩkũ ma gũtũma woneke no ũtongorie. Rĩrĩa kwagĩire mbara ya 2007 President Kenyatta erutire akiuga no mbara nĩ ngũmĩrũa o kũrĩa kandwara ĩndware na akĩrũgama mũthenya ũmwe akiuga cira wake ũgĩthiĩ na mbere hĩgi ona kũngĩcokerwo mũthĩ Gĩkũyũ gĩkore harĩa kĩrekorete ngeka ũrĩa ndekire atĩa. Ũndũ ũcio ũgĩtũma aiyũkio na agĩtuo mũtongoria wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa ciĩko irĩkũ. Rĩrĩa aronire nĩ tũcokete Gĩkũyũ nĩ kĩanjia kũmenererio rĩ athire agĩta Odinga na Gĩkũyũ gĩkĩrakara mũno nĩ itua rĩu rĩa Uhuru akĩmwĩra oka wĩikare ha nĩguo andũ aya marahũraga nduka cia Gĩkũyũ Nairobi rĩ arĩa maranjĩtie gũcihũra na Ikuru na kũrĩa kũngĩ rĩ mone ona mũndũ witũ nĩ akuhĩrĩrio mbara ĩhorohe tondũ mbara ĩno ĩromithia Gĩkũyũ mũno kũrĩ ũrĩa ĩromithia andũ arĩa angĩ. Ngwĩraga wakiri Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ rũgũrũ nĩ kĩingĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ itherero. Na nĩkĩo ngwĩraga wakiri Gĩkũyũ gĩ itherero gĩgĩka maũndũ makĩo no nginya kĩririkanage ariũ na arĩa nyina na wa tata na wa mama arĩa mathire rũgũrũ nĩ waingĩ. Na acio nĩo matũmaga nginya Uhuru ndakana impeach Ruto by the way. Ta ũrĩa kũngĩathire kone Ruto wa impeach ũguo atĩ Gachagua impeachwo atĩ mothe tũngĩrĩ haha tũkĩcoya ini Gideon Moi. Mareke ngwĩre kũrĩa gwitũ Rift Valley ai tũngĩanjĩtie gũikoroka furaha gwetha gwa gũkoma. On the same is that wisdom you see I'm thinking kĩtuga atĩrĩrĩ na he handũ tũkinyaga niĩ ngona ta tũkoragwo ta tuturaga na guoya ta esivu ya turaikara bũrũri totarĩ witũ tondũ ta rĩu rĩ gũtingĩathire ũguo nĩ tondũ nĩ twĩtigagĩra Gĩkũyũ gĩtigekwo 1 2 3 no weli nĩ arona kĩhoto gĩa gwĩka ũguo na ndarĩ na any apology to make. Thikĩrĩria ngwĩre gĩkukiuga nyũmba nyinyi ciraga ũtukũ nĩguo kũngĩ harĩ ĩgathama gũtanakĩa no ũrĩa athuri matarĩkagia rĩkĩ gĩtũma nyũmba nyinyi cire ũtukũ ingĩmenya gwakĩa gũtigũkorwo gwĩkwega nyũmba nyinyi ĩkaga atĩa gathamaga gũtanakĩa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ and by the way reke tuge atĩrĩrĩ gũthingata thayũ ti kũgĩa guoya right no wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ngwĩraga wakiri twĩtaga foolish boldness. Okay nĩ twakiuga rĩu reke gagĩthiĩ no we nĩwe wĩna gĩthii Rift Valley Moro nĩwe wakĩte nyũmba ya ngoroba 5 na ũcoke mũrĩ ũmwe kwa andũ 3 nyũmba yaku no amenya mũigaine atũinĩria gĩtwĩra ũngĩgekora wendagia matumbĩ ndũkanarute mbara ya gũikia mahiga tondũ mahiga mangĩthira matumbĩ maku maya gũtuĩka kĩ maya gũtuĩka mahiga wega kuga gathĩ igekete gathĩ njenga. Ngũdakuga atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ aroragwo ũrĩa gũikara bũrũri agebanga ageka maũndũ megũtũma ayũkio ategũtinda akĩhatarica mũtũrĩre wa andũ ake kana wake we mwene na kĩu nĩkĩo kĩarĩa Gachagua tondũ rĩrĩa ekorire thirikari-inĩ atarĩ kĩama atarĩ andũ maramũrũmĩrĩra agĩrĩirwo gũikara thĩ ete athuri cira wa mũhĩrĩga ndũtuagwo nĩ mũndũ ũmwe. Ũrĩa athuri kũndũ gũkũ tondũ nĩ gũikara ũrĩa gũikarire rĩ
Inyuĩ nĩ muona andũ aya othe twacagũrwo nao nĩ marega kũnũmĩrĩra tondũ niĩ ndirĩ gĩbeti ndirĩ kĩndũ ingĩmahe rĩ mũkwenda cira ũyũ tũcire atĩa athuri ta Kabago mamwĩre rĩu rĩ nĩ tũgũkuonia ũrĩa megũka mwena ũyũ tũgwĩkĩra heho kũrĩa twakie mwaki ha othe no marĩũka kũhota kũ kana tiguo Gachagua angĩonirwo na Kabago onwo na Peter Kenneth onwo na Kabado onwo na Waititũ magavana marĩa marona itĩ cia ũingĩ ũrĩa megwĩka atĩa nĩ manjie gũka kũrĩa nĩ kwagĩa ho mekwanjie gũka tondũ cira wanjia gũcirwo mũtarĩ ho noguo mũgakora itĩ cianyu mwatunyirwo mũrĩ okũ right o handũ mũndũ acagũrirwo nĩ kũrĩ ũngĩ warĩ namba igĩrĩ kana tiguo mũnene Moro gwitũ Kimani Kuria agĩcagũrwo rĩ nĩ kũrĩ njamba yarĩ namba ici igĩrĩ niĩ ndĩ Gachagua ingĩathire njethe namba ĩno yarĩ namba igĩrĩ ndĩmere mũthuri tondũ ũyũ nĩ akĩraga we kĩndwarage tondũ onawe andũ aya no makũ waga gũtwarwo nĩ ũndũ gĩtwarwo nĩ ũyũ ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ wĩikarĩire na ũretha wanjie gũbanga maũndũ maku kahoro ũguo ũtekũrwa rĩ arabu angĩkorwo kwaria mũno nĩkuo gũgatũma wambũ rĩ ndũtige kwaria ndũtũme athuri marie atakĩrĩ ongina warie namba 3 mundu yuragia atiriri tondũ one ĩgĩtunywo mwana ikagĩrio mongwĩkire na etegagwo na kĩrĩa yendete no nginya ũria atiriri nĩkĩ gĩgũtũma andũ akĩrĩma manĩyũkie ta mũtongoria wao uge kahũa gaka rĩ Uhuru agatigĩte gakiuma ciringi 156 kilo gaka nĩ ngũtigĩrĩra nĩ gakĩra hau weherie vested interest arume twethaga nene wa ona tũgĩthondekera arĩa angĩ mũtũrĩre tũkoragwo tũgĩthondeka witũ no nĩ kũrĩ kũndũ ũkĩragwo gwĩ mũtongoria kuga tũkweheria vested interest haha nĩho tũgĩthondekera rĩtwa narĩo mĩcuki nĩkĩ gĩatũmĩte ndwo nĩ andũ nĩ ũndũ arĩ mũtongoria wa ciĩko mĩcuki ugaga nĩ mũgwĩkĩra nĩ mũkuoha mũjibi mũkaregarega thikũ ĩmwe thikũ ya gatatũ ndinyo mũroha mũjibi mũtarĩ erĩ akera makanga nĩ mũgwĩkĩra uniform kana mekĩra ngira ũmũthĩ ũyũ ngino ũmũthĩ nĩ kũrĩ uniform na mĩcibi mĩtarũkangu ngari ĩrĩ okuo mũthuri waku ĩrĩ hakuhĩ makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru ko Gachagua nĩ arĩ no camba ũcio kũingĩra ithĩ-inĩ cia kahũa na macani kũingata ito icio othe iria cikũu na gũtigĩrĩra nĩ athondeka maũndũ na andũ nĩ mĩcuki nĩ amunyagithia andũ mĩtĩ ya burungam gwaku mũgũnda rũĩ no kamunywo na nĩ waku mũgũnda nĩ waku na mũtĩ nĩ waku nĩ ũndũ ũcio nĩguo kĩ ko Gachagua nĩ ekire maũndũ ta macio rĩ ona Ruto we mwene angĩendire andũ ake we ũyũ mwahutia nĩ gũgũthũka ona kĩrĩma tondũ gĩkoragwo kĩna ũhoreri mũingĩ ũũ rĩu nĩ gĩkarũa nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩkũ koguo mũndũ mũgĩambaga kwĩyenjera ũgekindĩra ũkamba ũgatigĩrĩra hau ũhana mũgumo ndũngĩmunywo watigĩrĩra rĩu nĩ wekindĩra rĩ angĩkorwo no nginya ũrwe rĩ ndũkanarũe ũtarĩ na ita thutha tondũ wagĩthiĩ atĩa mbara na ndundu ũtarĩ kana ndundu njatuku ndũngĩtaha na mũkũhũrwo na njũgũ merĩkũ na nĩkĩona mũthuri witũ ũmũthĩ ũmũthĩ arerorera swearing in ũrĩa tũramĩrorera I can imagine how painful it is ũkĩrorera gĩtĩ gĩaku gĩtunywo gĩtĩ wathiginĩire gĩtĩ wateithirie kũrehe kura makĩria ma milioni 4 na maya Ngai mũndũ wacindire na kura 200,000 na we nĩwe warehe milioni 4 warehe kura nyingĩ kũrĩ iria arehire no mũthĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ nĩ gĩathiĩ na mũndũ ũngĩ mũndũ ũtangĩonire nginya kura cia kwao inĩonire Meru makĩũria we watunya mũrũ wa nyũkwa gĩtĩ nĩkĩ na nĩ Meru na gĩathiĩ kwao we nĩronire Meru gũgĩcelebrate ũtukũ nĩ kũiguĩte Meru ndaramati ciatinda kũu andũ matiraria kũra mĩheho makĩanĩrĩra nĩkĩ na gĩtĩ nĩ gĩathiĩ kwao rũu nĩ ruo rũrĩa rwĩna andũ but then the question is watunywo gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ ona ngoro nĩ mano wahũrwo rĩ ona we nĩ wĩna contribution ya weakness ya mũtongoria okay ndĩrenda tũke o hau wokĩra ndeto ici anga nĩ igĩire cama wakiri Kimani twĩra atĩrĩrĩ Uhuru ndatuĩkire mũtongoria nĩ tondũ marĩ na indo no nĩ aumĩrire akiuga andũ aya matikũnyamario ndekuo na noguo kĩrĩa gĩtwĩra atĩrĩrĩ 2017 Kimũko waririkana acokire thutha akĩigua biacara cia mũgĩkũyũ na noguo woiga ciĩ hatari-inĩ na nĩaugire twĩkũrĩa na thagana na akiuga namba ĩmwe thaa ici namba igĩrĩ rĩ amwĩraga kaende no na akiuga atĩrĩrĩ kaenda rĩ nĩ amagũkũmena thĩna nĩ andũ akwa akiuga aca tũtionire anyway tũtigũciaria icio mũthĩ
turariũrũirie Gachagua witũ mwega mũru urekorire gĩterenge-inĩ na aranyitwo nĩ mũtego uria wetegete we ategete no rĩu anga mũndũ ũngĩ akĩruta mũrango wa thutha akĩũrehe kĩ mũrango wa mbere Gachagua karĩa ageraga ũkĩrutwo akĩigwo karĩa ageraga akĩnaconeka tondũ ndatigĩte hau no mũndũ ũngĩ ũgagĩcenjania andũ arĩa tugaga mariganĩire rĩ andũ arĩa ng'ũna nĩ wa magweta rĩ maũndũ maya mothe mathiĩ na mbere makirĩte ki gũtirĩ mũndũ ũraugire na mũingĩ wĩna Gachagua nĩguo mũiga koguo andũ atio matirĩ mahana direction nĩ ũrona ta magoka Kindiki akĩmethe nĩ ũrona mũingĩ toka mathikĩrĩria angĩkorwo nĩ makira bare no yothe gĩthiĩ na mbere nĩ ũrona ta magathikĩrĩrio ona omoka kana no menina nĩ gũkira hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa nyina arahũrwo arĩ mwega na arĩ mũru. I think ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nĩ atĩ bara nĩ gũthira kana nĩ kwambia rambia tondũ bara nĩ hĩndĩ rĩu ĩranjia gũtamũra mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrathirĩra ha KCC bara yambĩrĩria bara ndĩrathirĩra ha KCC bara nĩ hĩndĩ rĩu ĩranjia ya gĩsiasa kunja tondũ rĩu thirikari ĩkwaga kwĩthia assumption ĩyo ĩ complete na tina gĩtĩ kĩ vacant koguo mekwenderea kũruta wĩra wao naguo mwena wa ũregani ũrĩa ũkorwo wĩ ũregani naguo rĩu nĩ ũkorwo ũkĩgeria gwĩbanga ũrĩa ũkũdeal na gũ-challenge thirikari na gũkĩ-provide alternative leadership na koguo agĩkorwo mũndũ ahotete kumĩra mbere ĩyo kuga kaũndũ tondũ angĩ matingĩkiugire ũndũ tondũ matikĩrĩ itĩ-inĩ na tondũ mũingĩ nĩ wakĩaragia no kaheana woni wao koguo mũndũ ũrathikagĩrĩria woni wa mũingĩ ti atĩ ndaraũiguĩte koguo the main thing rĩu nĩ atĩ nĩ kwĩ-mobilize rĩu for the coming cost tondũ ona thaa ici otoyo tũkenjinderete ĩno Bwana Kimani agwetire thaa ici Gachagua bara yake mũno ti kũrũĩra atĩ gũkorwo agĩcokio kũheo gĩtĩ kĩu tondũ mũndũ wothe nĩ amenyete gĩtĩ kĩu ti gĩtĩ kĩna value ũguo mũno gĩ-siasa no ũhagũrwo anytime mũnene waku agĩkorwo ndarakwenda na no agũikie nje kana akume wĩra o ũrĩa Ruto akomplainaga ndaraheo wĩra na maitho mothe marorete 2027 hau niho maitho mothe marorithĩtio na nĩ ũkorwo ũkĩona formations nyingĩ mũno cigĩũka on board na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona mũndũ angĩgeria thaa ici gũthiĩ tondũ menye andũ makĩona mũndũ akĩhũrwo na andũ mangĩona mũndũ ikarĩria gaturwa akĩhũrwo he andũ matanyaga probably wahagũrwo na ikũingĩra hau no o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhũragwo o ũrĩa ũnyitĩrĩire na ũkaregera noguo ũthiaga ũkĩgainaga support na andũ makanjia mũingĩ ũkanjia gũkugĩrĩria nyitĩrĩra o ũguo ona game ĩno ya kũgucia mũkanda ũyũ ũragucia mwena ũyũ ũragucia mwena ũyũ tag of war hĩndĩ ĩrĩa andũ maragucia mũkanda andũ mũndũ ũrĩa marona nĩ arahucio mũno na nĩ aronekana ta ahinyĩrĩirio kĩhinya acio nĩwe ona mũkĩanjia kũgucia andũ mafavoraga the weak thaa ici Harambee Stars ĩngĩrwo nĩ gũbĩcana na Brazil mũbira na nĩ tũĩ Brazil is an international team first reaction ya andũ ngina Africa nĩ onokorwo ngina andũ me Europe onokorwo nĩ mendete Brazil mamenya nĩ gũcinda mwĩhoko wao ũkoragwo makĩenda Kenya ĩcinde at that time na nĩkĩ tondũ andũ mendaga gũcaizi na mũndũ ũrĩa onekana nĩ ahotometio ihoto ciake rĩu koguo even moving forward nĩ gũkorwo ũkĩona mwaki ũkĩanjia kũ-heat up ũrigicĩirie Gachagua tondũ rĩu ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrehe andũ hamwe nĩ ũngĩhota kwaria rĩu mwario ũrĩa ũkuhĩrĩirie ũtongoria wa bũrũri na ũtongoria wa andũ a Mount Kenya nĩ badi ũcio ũcio nĩ badi ũraingĩra nĩ mũrũkomen okay rĩu koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda Mũkenya understand nĩ atĩ moving forward ona acio arĩa maimĩte itĩ-inĩ na atongoria former governors arĩa marĩ ng'ũũ no marageria gũcokia mũtwe no ũmenye rita rĩrĩ ndĩrakwĩra kwĩna so many ũcamba wao ũtanakĩoneka ha tondũ rĩu haha njamba ici bara we ũramĩrora na rĩrĩ bara ũramĩrora na ũrĩa ũtanonekana haha no ũmenye bara ĩno yaroragwo mbunge na ĩkarũirwo Senate koguo ndĩrathire igoti-inĩ rĩu bara ya ground ĩracoka rĩu igoti nĩ itatigwo rĩrute wĩra wao rĩu tarĩ na mũndũ ũratinda ũkĩmĩthumbũra rĩu no ũhote kũ-discuss ũra petition kũmenya kana kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ gwakinyanĩria ikĩro no rĩu ground siasa cia ground nĩ hĩndĩ cigũkorwo cikĩanjia nĩ hĩndĩ andũ megũkorwo magĩ-form kwĩyũria atĩrĩrĩ 2027 tugakorwo tũrũgamĩte mwena ũrĩkũ tondũ maũndũ mahana njĩra maũndũ nĩ monekana rĩu me very clear Gachagua ndarĩ thirikari-inĩ nĩ ahagũrwo na nĩ aingatwo na kĩhoto kana tũkũrũgama mwena ũyũ ũngĩ wa kũgeria kwendia Ruto itũra-inĩ ritũ tuone kana nĩ ekũgũrwo na tondũ nĩ monete
na mundu mugi ni athikiriirie uria mundu mahana ground ndireciria hena mundu ona umwe wao ungi make mistake iyo no ririkana hena kaundu kangi tutararĩria horo wako na nĩ kaundu karia kararĩ ho mĩeri igana na mĩthiru horo wa mbeũ njĩthĩ umenye hena mũrurumo ũcio na mbeũ njĩthĩ no ĩ handũ hothe hena mbeũ njĩthĩ kĩrĩma hena mbeũ njĩthĩ ĩ rũgũrũ hena mbeũ njĩthĩ ĩ kũrĩa Mwambatha koguo wagĩrĩirwo kũmenya mbeũ njĩthĩ mũrurumo ũrĩa koretwo naguo ĩgĩtamũra Ruto nĩ ũgũcenjia rĩu maũndũ mau mothe wamarora na ngũ icio ciothe nĩ ũkũria rais ate nĩ Kindiki ũyũ hihi Kindiki warehwo nĩ warehwo rĩu okay sawa koguo ũgakora the biggest challenge area ĩkorwo ho nĩ atĩ Ruto nĩ prepared to face the new opposition tondũ rĩu gũkorwo na a new opposition na opposition ĩyo ũngĩmĩnotice ĩrafomwo na tondũ twakiuga gũkĩaria atĩ gũgĩtua cira ũngĩrora o region hena anake anini makoretwo gĩciaca-inĩ manjĩtie kwanja kwĩyeheria kando wathiĩ Western hena imwana ciũkĩrĩirie cikoretwo cikĩbanga gĩciaca wathiĩ matũra mangĩ ona o region ũkona hena imwana ciũkĩrĩte cia gĩciaca wathiĩ kĩama kĩa ODM hena imwana cirebanga kando na ũrĩa babekaga na ũndũ ũcio ti ũndũ wa kũigino tondũ ũngĩrora wega ũririkane ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũyũ wahana ta wahana ta wahorere kanini nĩ ũhoro wa ũtongoria nĩ mwega nĩ ũkuona mũthuri oro rĩu aragwetirwo nĩ ũkuagiria gũtũgĩtagwo trappings of power rĩu nĩ Kindiki na mũsafara ũyũ ũguo thothe rĩu nĩ Kindiki woka after rĩu nĩguo Ruto akĩingĩre atirĩrĩ Rang'ata Road kauma kũ kauma Karen Rang'ata Road ti ya gũkiuma gwĩciria Kindiki ndaikaraga Karen tondũ Rang'ata Road rĩ Karen nĩ Ngong Road koguo rĩngĩ mũndũ ndakĩagwo kũrĩa gĩikaraga rĩu kumanagia na hoti gwa gũgĩtwarwo kũrĩa rĩtwa nĩ tũra make political blunder tondũ ndĩrona rĩu kũringana na ũguo ndĩrona atĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa rĩu ona ihenya na no wega nyambe ndirikanie mũroreri ndĩmũririkanie mũndũ gwĩtwo director atĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ director witũ tagwo Simon nĩ kijana mũnini no nĩ mũthuri ndũgagĩcirie okay ndĩna mbeca na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ box icio ithano ũrona hau o box ĩna kĩndũ na no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 nĩ *317# ĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ ithano na nigetha tukĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ kĩgera rĩu tũgĩthiĩ wĩ Kindiki wĩ ũkorwo wĩna mbia ciaku Kindiki agĩthiĩ kũrĩa Karen nawe ũkorwo wĩna indo ciaku mondo tondũ rĩu haha gĩkĩ gĩtĩ nĩ ndĩona tarĩ gĩkĩ mũndũ egwatĩre kĩrĩa ndagekonote ĩni no wĩnyitĩire ndahana wĩkonotete na kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrĩo ndagĩrwo we tũrĩa mũndũ egũkamata no nĩ twake yoya rĩu Kim tũramũrĩka siasa na wandorĩra ũhoro wĩgiĩ ũcamba Gacagũ nĩ kuoneka teno camba kũ fight till the end tondũ thaa ici ũmenyeru thaa ici atigwa kĩrũĩra heho-inĩ gĩtĩ nĩ gĩagĩthiĩ na mũrũ wa nyina no nĩ atĩ we bado ndarĩ aratheria rĩtwa rĩake koguo ona siasa politically rĩ no akorwo atarĩ stable zero cio tarĩ ũrathira yes tondũ na itũigua nĩ aragio kaigua nĩ asamwo no athiĩ agacokia ciũria cigana ũna you see na ĩno nĩ mbara ĩrĩa ũkũnja yake Kĩngwĩre he rwĩmbo tũinaga na andũ matirĩ mayũkia ũritũ wa ciugo icio Kĩrĩnyaga gĩtungati Kĩrĩnyaga nĩ itungati maina rĩ marĩ andũ arĩa marũagĩrĩra wĩyathi andũ arĩa marĩ mũtitũ nĩo metagwo itungati Kĩrĩnyaga nĩ andũ njamba na arũi Kamotho ndamenirwo nĩ gũkorwo mũndũ mũru mũno maũndũ marĩa Kamotho ekĩire andũ a Mũrang'a matingĩtarĩka nĩ athiaga akaheo mbeca nyingĩ mũno agacirehe no na agacikia Mũrang'a na agakũria mathukuru marĩa Kamotho akũririe nĩ maingĩ no nĩ ũndũ Kamotho nĩ onagwo ta arendia rũrĩrĩ nĩkĩo gĩatũmire rĩtwa rĩa Kamotho rĩgĩthira na rĩtirĩ rĩokĩra tondũ Kĩrĩnyaga nĩ itungati andũ arĩa mekũũ nĩ Kĩrĩnyaga thaa ici nĩ itungati iria irarĩ kũrũa mbara ĩno acio nĩ wene Kĩrĩma
na ndakuri horo itungati na nora no ugereire ngirire fine to ne kuririe itungati matongoretio ni Rigathi wa Gachagua riu nikio gitungati kiria kinene gitungati gia keri ni Ndindi Nyoro na aria turonire magitarwo 13 megutigithio iturwa ciao ni kunyita baru Rigathi wa Gachagua Kirinyaga ne ya itungati na itungati twenacio ni 13 na ithatu na ariwa nyina aria magũire bara na aria matangĩrarũire mbara ĩno na mbara nĩ yakinya mũciĩ arĩa othe mekũnyitana na Gachagua arĩa othe mekũnyitana na Ndindi wa Nyoro arĩa othe mekũnyitana na aya angĩ marerwo megũtunywo iturwa mathiĩ gũcokanĩrĩria kĩrĩma acio nĩ wene kĩrĩma kĩrĩma nĩ gĩthũire mũka mũnini tondũ wetagwo nyake ya mbũri oka kwambũra kĩrĩa gĩkwambĩtwo nĩ mũka mũkũrũ riu itungati na nikio igwa rũmboro rwa itungati rũkero Kirinyaga nikiamuka mukuru tikia mugeni ni nyake mburi tando kire kwambura kiria muka mukuru egwikite ate ekwambite na Kirinyaga ti ya kamatimu ne itungati kugo mundu wothe uranyitire mbaru kwambithio kwa Gachagua ne ehuge wega wagikune ati nikiri urekeri muingi ukona uririkane andu aria makurozire kuma Jubilee magiuka UDA ngina hwaini gikuna okia maheire ite tando bara yanjia bara etari rarika kurio bara mundu wothe ugukira mwena uyu oke mwena uyu ari ona munyaka angikorwo ni kunyitanira na kirima go face andu aria kireciria ne otho ciao kumanagia na hau ri ni tukuona realignment cia kirima gitongoretio ni andu aria megwitikira riu kunyitana na undu uria nguga ni ati mundu wothe ugwiciria ni araheria Ndindi Nyoro kumatunya ite ciao ni kurari na coverage ino irari nation ino iraugaga andu 13 aria maratunywo parliamentary positions no wega kumwira Kirinyaga gitiri keyukia mundu tari muhure kana mundu utaragagio ni undu wakio but Kim niki giratho makashotes nio marasafa tondu taruri ngucokio thutho hanini yes mundu gwitwo Gachagua ri ruo ruria agerera kuri wathani wa Uhuru na Ruto ni tondu wa guka kunyita Ruto mbaru ni tuona ni agereire maundu maingi muno makiria the same case tuone Ndindi Nyoro ni ukuririkana akinyitirwo kuria Murang'a ni tondu ni akararirie Uhuru agithie kwi William Ruto niki kiratuma andu aria marugamire na nie na ici ndirona ni ndamerorera magicafa undu ucio ni uraturigithia muno tondu mutongoria ndagirirwo kuririkana aria mari nao makianyita ngathi niguo ambatire tondu ni kwiragwo waya gukinya iguru ugamebatara ugiikuruka na ngiko ndukumanyitire no mameherie no ni undu umwe turathie tugithomaga twita ruriri ati jamba citu iria cianyitiriire muthuri uyu na ikira president Kenyatta ona tukwendete ni tukuregana nawe ni undu wa guka gutugeria gututigithukania na murata murata ucio riu ni wanjia kunina umwe kwa umwe Rigathi wa Gachagua bae umuthi Kindiki ni akinya goko ucio ni professor Kindiki mathaa mangi githira ithaa rimwe muthuri uyu ri gitigia Gachagua gukorwo ena kio gukorwo agithii kare ni guikara kuria Gachagua raikaraga tukicoka riu ningi tuigue ati thutha wa mbara eno mundu uri ungi ukuruithio ni Ndindi Nyoro na araruithio thutha wa kunyita Ruto mbaru thutha wa gukorwo enake kumutaithia guthondeka budget igiri thutha wa kurugama na William Ruto kuma mbara iria ciao ciatumaga njamba ĩyo yage kurara kwayo hingwe ngina yehithaga nyumba-ini cia mohoro mumugitagire etereirwo njanyitwo akirwa mbara cia muthuri uyu no tuigue uru muno twita ruriri ni kwiyuria atiriri niki gigutuma andu aria mamenanire na ithe wao wagi uteti ni undu waku ni wanjia kunyita umwe kwa umwe ugituragagira wahota ate guturagira ndegwa iria nguru na ngina ici nyinyi iria twihokete rucio ruito rwe thiini wa ndegwa ici nyinyi riu ningi nacio twanjie kuona na wanjia kunyita imwe kwa imwe undu uria tungiuga no tugire atiriri twita ruriri twi ready ku welcome Ndindi Nyoro na aria angi othe mekuruithio ni undu wa mbara eno
na tucoke tumere Kenya nĩ ya itungati Kirinyaga nĩ gĩa itungati nĩ kĩa andũ arĩa marwaga mbara tambonitire hau nĩ tũgũcoka na nĩgetha mũroreri nĩ njũĩ no twahutia ũũ nĩ Professor Kithure Kindiki niwe wakorirwo agithugwo na kuoroterwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president na agĩthiĩ kũrĩa bunge ya bũrũri agĩkĩhĩtũkio na thaici igoti mũthenya wa ira nĩrĩreheririe watho ũrĩa ũragiragia kũrwo akĩhĩtithio na ũguo no akĩona erekeire ĩmwe kwa ĩmwe hau marakĩhĩtithĩrio gũkũ nĩ Harambee House rĩu wabici rĩu cia ũgithĩtire gũkũ okay rĩu aukĩrekere gũkũ nĩ KICC erekere KICC Harambee House by the way no nĩ Harambee Annex rĩu erekere wabici yake rĩu harĩa ĩkoragwo nĩ kwaratwarwo ũreci athiĩte kĩrĩa KICC tandũ kũgera na hau gũtuĩkanĩria ũguo nĩgetha athiĩ harĩa KICC neno menayo rĩ nĩ ĩrĩa ĩrathondekirwo kamĩtĩ ya assumption of office ĩrĩa ĩrathondekirwo hwaĩ tandũ ũyũ nĩ secretary wa state wa cabinet na PS Omoro nĩ ũrakĩmona arĩa warĩa thia rute evidence rĩu nĩwe warĩa gacinki gacagua no akĩona achawe okay rĩu twerekeire kuona njũĩ ndagĩka itarĩ coho tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria wakiri tũrarora ũhoro wĩgiĩ casualties angĩ arĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩra thutha ũyũ nĩ tondũ Professor Kindiki nĩ kwanjianjia arĩa othe matarĩ kũrĩa Nyahururu na arĩa othe matana vote kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na mena iturwa cia bata nĩo makũrũmĩrĩra na nĩ akĩrĩma tondũ akĩrĩma nĩo marĩ na itĩ ici na nĩo marareganĩte na maybe Gachagua kũinũka. I think ngĩanjĩrĩria gwĩkĩra ũhoro mũkonde hau bwana Kimani kwaragia nĩ atĩ Ruto akoretwo akĩhũthĩra just mastery ya politics atĩ rĩrĩa magũteithĩrĩrie kuoya power ĩragwo hĩndĩ ĩrĩa wanyita power they are the first one wagĩrĩirwo kũ destroy tondũ nĩo mena high potential ya gũkũ replace na rĩu nĩkĩo ũkoretwo ũkĩona andũ arĩa mamũnyitĩrĩire na makĩmũigĩrĩra hau nĩ wambire kũ deal nao na nĩ weheretie no rĩu ũmenye ũgĩka ũguo wakaga na assumption atĩ weka ũguo nĩ ũkũhota kũ revive andũ angĩ na ũhote gũkorwo na foundation ya gũkũnyitĩrĩra no ũririkane ici nĩ siasa na gũkũ nĩ Kenya na Kenya hena ũrĩa politics ya Kenya cihũragwo na maybe mwandĩki wa ũtaaramu ũcio ndagĩte na perception ya ũrĩa ona mabũrũri mangĩ ta ma Kenya makorwo magĩthiĩ na mbere tondũ mĩtĩ yanjia gũteretha iko very difficult kũmenyitĩrĩra especially kũrehe andũ hamwe na ndĩrauga ũguo tondũ andũ a Mount Kenya tũkenjendere nĩ tũgwetirio ũhoro ũyũ mũno andũ a Mount Kenya nĩ maikagia kura me block na nĩ kĩonaga kuma mĩaka ya tene block ĩyo nĩ endetwo mũno na nĩ mendete kũ-reward andũ arĩa merutĩire na andũ arĩa maronekana nĩ marahinyĩrĩrio na andũ arĩa maratungata na maratungata bũrũri magatungata rũrĩrĩ magatungata ona gũtungata mũndũ ũrĩa menake tondũ Ruto nĩgetha aheo kura tondũ nĩonekire nĩ atungata Uhuru nĩkĩo gĩatũmire andũ marakara kuuga ndũkamũtikamũrekie rĩu thaa ici kuoya rũbanga ũkanjia kũmatinia ũmwe kwa ũmwe na ona threats kanjia kumia tondũ ndĩrakwĩra thikũ ici wona kaũndũ newspaper-inĩ ndũgakaignore tondũ rũcinĩ twerirwo Friday nĩ makapicana no marapicana maramenyete nginya igoti tarĩ rĩaheana maimĩrĩra twarĩ haha Tuesday tũkiuga ũhoro wa Friday na maugĩte na igoti rĩheanĩte ruling Parliament Senate ĩkĩdiscuss ũhoro tuonire ngathĩti notice ya kuga Parliament nĩyetwo ĩkadiscuss nominee gũtarĩ kũraheanwo maimĩrĩra koguo kaũndũ gagĩtangathwo kamenya icio nĩ propaganda cia intelligence ya kwĩra gũtũ prepare psychologically matua nĩ matue kũndũ kũngĩ no ndakwĩra reaction ya gĩsiasa nĩ atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩthigana andũ anyu kana mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩrĩire na andũ arĩa makũnyitĩrĩire na arĩa magakũnyitĩrĩra ũcoke wĩcirie nĩ ũkũrehe andũ angĩ rĩu mũtũ impostire nao tondũ no nyende kuona mũno Ruto agĩtwa gũthiĩ tour yake ya Mount Kenya egũthiĩ na nĩ amegũkorwo makĩhota kũrũgama hau kwamba gũkĩmobilize na kũmũintroduce kũrĩ andũ tondũ andũ ti akenu na andũ matigũkorwo magĩkena even moving forward na andũ ndĩrakwĩra mararakara na different front hena betrayal atĩ twagũcagũrire twakũheire support Gachagua nĩarũgamire nawe nĩ mwamũrĩa nĩ mwamũrekia hena anga ya mbeũ njĩthĩ ndona hana maspika merĩ ena Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Mason Kingi tũgĩthiĩ na mbere so ũgakora hena ningĩ mũndũ ũyũ wacagũrwo mwaheo gĩtĩ Kindiki ũrĩa ũrarĩ interior
secretary wa interior ni ora borithi ciothe ni waciaga order cihure andu guku Nairobi cihure andu mataoni maria mangi cithukangie indo cirathe andu gina abductions ici ciothe gina thaa ici turaria kwi andu mataramenyekana aoko ndaramenyekana kuria thi mwiritu Maverick ndaramenyekana kuria ari na tukirite uguo horo cino aragerio Senate koguo ni kwina andu ingi muno madisapite ukathikiria Musalia agikwaria kwa mwana wakwa orije ndaramenyekana kuria ari aciringi mu tuteithĩtie gina gubuatĩrĩra macira magi ona ciana ingi igoka ona cigwa kĩama-inĩ gitu kia LSK ku report angi maĩndĩ andu manyitagwo makidisappeaga ukaigua mundu arakwira ni anyitĩtwo for 2 weeks atũrĩte hingĩirwo handu aramuvagwo na arakũhe chronology ũrĩa anyitĩirwo Githurai agitwarwo borithi ya Muthaiga akirutwo Muthaiga wiki makiria maigĩrĩ ndoe kuria hingĩirwo karumu keho akoma handu floor-inĩ na mumwe othe marekwo ni hĩndĩ ĩrĩa interior secretary urirugamirire thigari niwe riu muthe uratũgĩrio atĩ riu niwe wage ukinyirie ikero cia gutuika deputy president uguo maundu mau ni marakara maria mena Kenya ni marakara mena mbeũ njithi ni marakara mena andu akirima na ni kĩrĩa kwira moving forward gukorwo na casualties aingi muno tondu anybody intend ko replace mundu we Gĩturwa-inĩ acio me Gĩturwa-inĩ na mahurire Gachagua ni mekona ihinda iritu muno gucoka ground na gucoka kwetha kuhota convince andu ati ni makinyi ni magirikire gukorwo makiheo kanya gukorwo magiserve a Kenya ringi na rure gukona ke na first lady na second lady gwiciria mundu mugiri the second lady ni uramwona haha second lady no woyo ni ndagitari by the way ni ndagitari wa chemist she's a PhD holder she's a lecturer athomithagia Sciences University muciĩ wa Kindiki by the way na maprofessor ni maigana ni maprofessor matatu na ndagitari eri ni muciĩ wa athomi reke tuge atiriri bwana Maina uhoro uyu ri wina njira nyingi cia kurora tando no turore uteti wa kirima but then ni kuri uteti wa president ati mundu wothe ni ari igo eta mutongoria na ni njugaga kaingi Gĩturwa kia deputy president ti Gĩturwa kia andu othe Gĩturwa kia deputy president uria gikoragwo githondeketwo na katiba ri ni Gĩturwa kia andu aria twitaga second tier politicians andu ta Kalonzo Musyoka andu akwirwo ikou ona ti akwirwo ni kuri ateti makinyaga hare iguru tumetaga apex Raila Odinga Gachagua Ruto ni ateti aria arui bara ndungimerera kindu wone kugera mageraga ti betere ya wati uri wacha cio meragera wacio wa mera haria kirima tireterera ore mathia kugera tandu ni tumetaga the war generals tandu ni arui bara no ni kuri na wari angi makoragwo thutha ni athingatia thayo matire maundu maingi matire inegene no meregera haha mahuna ni magera mahuna mesa ona muno ti mahuna ke tutige kumanyiria tuge ati no nda ciao o mundu e mumbire wake by the way kiria kia guithia Gachagua no kio kia guithirie baba wa Raila Odinga wetagwo Jaramogi no kio kia guithirie Karanja na no kio kia guithirie Murumbi tandu Gĩturwa giki ni kuri mundu aikarire miaka 2 na ni kuri Gĩbake wa gikarire miaka 11 ni kuri Saitoti wa ikarire miaka 10 ni kwari Moi wa ikarire miaka 15 na ni kwari Ruto oragikarire miaka 10 ungenda riu korana mundu ni aroraga akeuria aria maikaraga muno ri niki mena kio aria maikaraga thiku nyinyi matari rora Gĩbake ari mutongorio hana atia muhoreri ndari maundu muthenya umwe ni twamuonire anyitetwo ni muka akirwo wetagwo wa mutumia umwe king'ang'a-inĩ mere akiuga ni ndi wa mutumia umwe ni ng'ano icio maheana gũkũ Saitoti ni twamuonire akirwo ni Moi we ndukinyite ikiro muthuri ona tandu tuire we munini wakwa ri turahe mundu na gĩtĩ kĩraheo mũndũ ũtarĩ wa nokorwo wa mĩaka 2 siasa na mũthuri ũyũ tũrĩte ahũrĩte siasa na kira tu ndarĩ na ũru arĩoha Kalonzo Musyoka rĩrĩa marĩ deputy wa Gĩbake rĩ nĩ andũ ahoreri matirĩ mbara marehirio na mũthenya ũrĩkũ na ũmwe Moi we rĩ ahũragwo nginya makobi nĩ athuri arĩa marĩ hakuhĩ na Kenyatta rĩrĩa Moi atuĩkire president athuri arĩa morĩte nĩ waingĩ bajitagirwa bara makirombo na ndiye bara urutika gutinda okira bũrũri coka ku
Giturwa nĩ kĩrĩ mwene gĩkĩ Giturwa ũngĩkĩnengera Raila Odinga wona Gachagua nĩ mwega tondũ anga bũrũri no ũhĩire no imagine ũkĩra Raila Odinga atĩ we kumanagia na hau ndakorora ũkoria ngwendaga atĩa we mũkorwo ũrĩa mũtarĩ muona no gĩkĩ Giturwa rĩ Kindiki rĩ nĩho ngwendaga gũka Kindiki nĩ mũndũ mũteti ona andũ marauga Giturwa gĩkĩ araheo tondũ nĩ sycophant by the way andũ marauga nĩ qualified tondũ gĩkĩ ti Giturwa kĩa mũrũi wa bara gĩkĩ ti Giturwa kĩa leader of opposition nĩ Giturwa kĩa mũnene ena mũndũ angĩigua yes ndina mũndũ ratũma njigue ndĩ mũnene ndingĩtia press conference ndarĩkĩtie yake ndikani imagine mapiũ we gwaku mũciĩ ugĩte nĩ tũkwendagia mũgũnda ũyũ warĩkia mũgũnda ũrĩ kũrĩa wow tatikana ina kĩrimũ kĩu maigua gĩkerio na mũtigatinde mũgĩkua na ũritũ ĩyo bara ĩrĩa ĩngĩkorwo cio mũciĩ rĩ ndeheanĩte mũhano ndĩuga atĩrĩrĩ mũtumia wetagwo Abigail Daudi egwĩka atĩrĩrĩ agathiĩ na mbũtũ yake makahũtĩra bara magakinya mũciĩ makona mũciĩ ũrĩa kwĩna mũndũ wahana ta no hoti we ahota gũtũhe gĩa kũrĩa Daudi agatũmana gĩtonga kĩa hau rĩ gĩkoria atĩrĩrĩ Daudi no nĩguo gũtuĩke nĩ ngũmũnengera indo ciakwa gũkũ nĩ gũndũ muge ogone arenda arehe cia maitho oke agũre kĩrĩa arenda na nĩ mũthamaki no nĩ gĩtonga tondũ nĩ indo ciakĩo mũtumia wake ateng'era no ũrĩa athire kuga tondũ ũkĩrĩa igua ũrĩa mũthuri ekarĩ no mũtumia mũgĩ na nĩ mwara na ti mwega by the way tondũ acokanĩrĩirie tũindo ihenya akĩra rutia wĩra thondekai Daudi atanakinya akĩmũtũnga Daudi akĩona riboti ya kinya nĩ maimo gĩa kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ mũtumia warehe kĩrĩa gĩothe mekwenda no rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga njuge nĩ mũtumia mũru mũno rĩ nĩ ciugo iria ahũthĩrire augire tigana na mũthuri wakwa nĩ kĩrimũ mwĩrĩ wothe in fact ona nĩwe werire Daudi ona rĩtwa rĩake rĩmanicĩte mũndũ mũkĩgu rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ko mũthuri ũcio ndakuire rĩ we mũciĩ ũcio nĩ ũgĩikaria na nĩkĩo nginya by the way mũtumia ũcio arigirie gũtuĩka mũtumia wa Daudi ũgĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ ndiona ndĩciragia nĩ kũingatwo ingatirwo nĩ mũrũme atate kũnjeta kĩrimũ na ũikare gũkũ rĩu gĩtĩ kĩa deputy president kĩendaga rĩrĩ mũndũ mũhoreri mũndũ wĩna wara mũingĩ mũno wa kũmenya ona ngoro mũnene ehera nĩwe ũkoragwo na bũrũri ti waku proximity to power is not wielding the power nĩguo tuga na gĩthũngũ gũkuhĩrĩria ũnene ti gũtuĩka mwene ũnene mũndũ atangĩkũra na ũguo ũteti ũhana nyama ĩriko ũngakĩrĩria mwaki mũno ũmĩkuhĩrĩria ndũngĩmĩrĩa tondũ nĩ gũcura wamĩiga kũraihu mũno ndĩrĩkaga tondũ ndĩhĩaga tũmĩtaga act of balancing ukamenya nĩ mwaki mũnene nĩ mwaki ũngĩgũcina koguo ndũkamũkuhĩrĩrie mũno ningĩ ndũkaraihĩrĩrie mũno tondũ cira ũrĩ ciragwo ta ũyũ ũrĩa gũcirirwo Mũrumbi rĩ mahĩtia make ti gũkuhĩrĩria mwaki mũno nĩ kũraihĩrĩria gwacirirwo atarĩ kuona akĩingatwo Odinga rĩ nĩ gũkuhĩrĩrie mwaki mũno ũkĩmũcina Karanja rĩu ũcio na nĩ kũhotagĩra hau nĩ wacokagĩrĩria ngũ kĩhĩa mbara Gachagua nĩ kũthiĩ arathire kũhoria atĩ wakiri tondũ nĩ anytime no tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa KCC tũkiuma hakimu aya kĩwatho no agĩrĩirwo kwĩhĩtithia mũndũ ta deputy president the chief registrar mbere ya CJ ni akimwapisha kana kwa CJ ndio ikorwo ho mbere ya deputy chief justice koguo tura expect kuona registrar wa judiciary na kuona either CJ kana deputy CJ kuringana no way available kana CJ ni ekwirehe kana ndio kada kiri bũrũri-inĩ tukoretwo tukiona ni akoretwo agĩthiĩ nja ya bũrũri ndeciria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma mũtumia ũyũ eherie rĩ tũra wakiri nĩtũkugĩte politics is about perception wamenya nĩ mũmĩrwo na ũyũ waheo gĩtĩ nĩ mũmĩrwo angĩkuhĩrĩria mũno rĩ ekwĩrwo inyuĩ nĩkũramĩtua mĩrũ afea kanjĩra ko nĩwe wacagũrire majaji maya matatũ rĩ macire ũguo andũ marona magĩcira rĩ nona kwĩranjirio na mũmĩrwo aracagũra andũ megũtetera mũmĩrwo wao gũcia nĩkĩo ũrathiĩ eheretie na tondũ watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie eheria bata nĩ aheane authority yake amĩheane formally ere deputy CJ thiĩ wĩhotithia andũ arĩkũ
mundu ta uriu akirietagirwo tuthabari ni thirikari tondu no mena murakiaria mbonerie ndiroka maundu ma uria maikarite ri ndoka kwihitithia mundu ucio ri perception iria ndirakirietire ati magoti ni compromised riu anini a munene nio marutagithio wira muru wira mucebu ta ego muthe the public holiday igoti-ini ukihingura kana ukiinspect riu no hairwo igua atiriri akagwika undu arekaga murimo akarehirwo ndege akero weke kiume bururi tukigia gitumi gia gukirehe uriku riu munini ri na nikio gite kia deputy munene nita gite kia mutumia mucii by the way ciana ciagia mitugo miuru no amea muthuri egwatagia we nona ihe ciaku ri ihana no reke ihatuke kigerio professor igua muthuri akiuga ici ciuhigite ta ithe ici njugite ithe na ndakihagia kindu no ciora igua mutumia akirwo no amea nona uria watundirie ciana no uri ihana riu gite kiu kihana uguo nona riu uyu deputy CJ uria arahuthirwo koguo renda kuga Gachagua era akiuga ati andu aria tiwe ugite no ni andu maugaga aria mamukuhiriria muno ati maundu maingi maria arakiuzwo namo ni mariera gwero nake akathia Kameme akamagwite ngwire by the way wakiri no atakania na ni atiriri impeachment it is political both by content and merit maundu maya mothe ni political atiri mekiria igacoka igetherwo gatami ka watho gakamikunika ihane tari kanyamu ka watho ungiheria gatami kau uguo iguru kiria ugukora hau thiini ni uteti wa mbere ndi ati Gachagua niwe muru kuri yangi Gachagua niwe muhia kurio ona kono kuya Gachagua niwe wiyite kumakira no nikini Gachagua wi haha ni undu ni uteti omothe ti Ruto gite giake kirathie na Gachagua ona ti aria angi marahorwo ni undu uteti impeachment is purely political maundu ma mothe rona ngina magekwo ngina majajiri ruling icio roigwo magicagura ri jaji methaga excuse wega wa watho ri wega wa watho ni ati no interpret fata ni interpretation ciaku ri itigakorwo ni ira violate watho wikaine waheo karumu ni ukagata uria ukwenda tariu nona marathire gutwira office ya vice president office ya deputy president marenda gutuonia ngurani niguo matuonie kiria gigutuma mauge hino ndingikara vacant ni hana ire ya gatene tondu no gatene ona yo agwo ni mundu we ministry by the way ni ta go promote we minister no ri wino agani ya mundu ta wira wake ndungiheo mundu ungi katiba ndi akirite ugwe geciria ni gugakorwo gutari mundu wikarire giti kiu kugo reke twitikirie uria tutie katiba tondu ni onene gutukira ngano ciho nyingi cia kugemereria uteti na kuhumba agakuo ka watho ga kugemia kwina nani wakiri ni tondu kuri ona andu makinyitireire na kuri ndo maraigwa hihi kihoto gitire kirekeka tondu unjirie no nginya yonekane kihoto kionekane ni giakeka is there any hope for the DP Gachagua any hope DP tondu ndarehitithio okay we muta former DP former okay muhagure basi kirenda kurakaria rasonora kiroda niki utigena kiroda no kwa githambagio gigisonora go iraje ciero ndira uru kwina mwihoko wa ati no tweheria ritwa riri former kana riri impeached ndakwira thaici bara iria iho most ya gucoka kuheo gite kiu tondu kuringana na uria Ruto oranĩtie ni ati ndarendaga mundu ndarendaga uria weingirire thirikari-ini ungirikana weingirire na coalition AURP Uhuru atiene koguo aingirire ena kiama giake na section imwe ya parliament enayo koguo kire na agioka agidemand share yake ya thirikari-ini wendo okire ta partner Ruto arendaga mundu wa kwandika wira ndendaga partners na ngitura ni etire wakiri ko neho au thina wothe urokira ngitura ni atirire tondu gaka nitugua ha tukinyite ni wisdom ya Ruto kuma ona atari atuika deputy na ni ngwirire mwana kironete kairitu akiona indo cia ki cia ithe could be ukoretwo ari mubango wa president nginya ha tukinyite umuthi na ni ati otoria twira gweka mistake he has succeeded 100%.
in an extent nĩ ahotete gũkĩhota gũkorwo nĩwe arakontrora thirikari ya ika atarĩ na partners maramwenderia guoya tondũ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua yanjirie kuona tarenda kũmwenderia guoya atĩ kĩrĩma no ndĩgĩkontrole ngweheria harĩa kĩrĩ nĩho aranjirie kũhũrĩrwo na nĩ mbara ũraigua ndĩbangĩtwo na mũthenya ũmwe yabangirwo o kahinda gathiangu Januari mwaka ũyũ tondũ hatirĩ hĩndĩ na nĩ twarĩ haha na senator wa Kiambu Karũgũ Athang'wa na akiuga kaũndũ na nĩngwenda gũgacokera hatirĩ hĩndĩ mũthuri angĩkuo mũthĩ athikwo mũthĩ Friday Monday tuone mũtumia agĩka ũhiki kanitha tuone gũgĩka ũhiki kanitha mũhunjia nĩ aramenyaga tondũ magana ũteithie ko nĩ aheanwo mũtumia nĩ aheana mũthuri ũcio muhiriga ni uramenyaga tondu ruracio tingĩkorwo iko na thikũ igĩrĩ koguo nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno mara conspire o rĩo hau we ũkĩnyuaga tũtawa ũkĩmeragia tũtawa he andũ marabangaga ũkĩrwo we kũgĩthũka we hiki-inĩ koguo mũbango wa kũhagũra Gachagua ti mũbango wa mũthenya ũmwe mũbango wa mũthenya ũmwe rĩkĩraga mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mĩingĩ mũno mũno ũyũ nĩ ũratigĩirwo nene ũcio nĩ ũratigĩirwo nene ũyũ wetagwo kaharĩri rĩu nĩ wakũneana okay rĩu koguo tũkamenya atĩrĩrĩ kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ ũndũ wa mũthenya tondũ gwetha mũndũ replacement ya mũndũ especially gĩciaca ona thĩ ngiuga nĩ kũhagũra mũjumbe kana gavana wa Nairobi utarĩ na mĩbango kamilifu ya no kũmũ replace no ũkorwo na ihinda irĩhu mũno no succeed kũmũhagũra no kũ replace hau nĩho ũhoro ũkoragwo na hĩndĩ ũngĩona kũ replace ũgekwo na ihenya na kũrekwo ũtukũ mũhiki ararehwo ũtukũ na mbĩgĩga ũkaigua na ciuma ngari-inĩ mathiko mararĩka ũkona hatirĩ mũndũ nduonaga he andũ gũthiagwo mathiko kwarĩkia gũthikanwo hena mũtumia watigwo na thutha ndanainũka akoretwo maombolezo akĩrugĩra gũtungata hĩndĩ ya maombolezo no ararugĩra mũthuri na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro ũyũ waringithania hau tiaga tondũ no meru nĩ Kindiki wĩ hau ngũhe karũgano mwĩra wa kiri kũrĩ karũgano ka mũthuri na mũka maikarĩte ũguo makĩaria hĩndĩ ĩrĩa ka environment kekega werĩ mũtumia akĩũria mũthuri atĩrĩrĩ ingĩkua rĩ no ũhikanie mũthuri akiuga no ũhikanie no njikarange we akĩũria rĩu rĩ no ũkomaga gũkũ gwitũ kiuga rĩu arĩ gĩkomaga kũngĩtiga gũkũ gwitũ we ũtakĩrĩku nginya nguo ciakwa no wekĩrage icio itingĩmũigana kũu arĩho wamenya atĩ citingĩmũigana Gachagua witũ akĩmeria ndawa rĩ mũtumia ararĩ horo nguo itingĩramũiganire rĩu nĩ ũyũ ũrarugũrio mũthĩ koguo na nĩngwĩtĩkania na Karũngũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maya mangĩthiĩ ũguo matarĩ mabange ũyũ ararĩ ho no ũrĩa arahithĩtwo ta bangi ndaronanagio andũ matikamũ o hĩndĩ ĩrĩa wonire ũhiki ũkĩenda gwĩkwo o rĩa mbere ũcio mũirĩtu augire atĩ nĩ arakario nĩ kĩhiko kĩu mũthuri ũyũ ti mwega nĩ mũkenu na akĩnunuria mũno mũno akiuga ndakahika rĩngĩ o ũcio nowe wa mũnini mũthenya nĩ acembaga kũu hwainĩ kwagĩa kamairi ũguo mũthenya ararĩ na mũciĩ wa gaka nĩguo rĩu ũratuo bomo rĩu ndĩreciria na direction ekũnjĩra once Macron erinde gũkorwo tũgĩthiĩ KICC na nĩ atĩ rĩu nĩ kuga rĩu nĩ kũronania ũcio nĩ prime rĩu nĩwe minister wa internal security ũmũthĩ acting na kũrĩ gĩongĩ nginya kũrĩ gĩongĩ ũcio nake nĩ Kimani wa Icũng'wa na Wetangula na Kimani wa Icũng'wa nĩ akira mũno ũkĩarĩria kuma maũndũ maikaro ũrĩa maikaria mũthuri ũcio mũthuri ũcio ndakiraga nĩ arwaga mũno we nĩ arie kiugo tũigue kũrĩa arĩ kotia mũndũ rĩu wa kũhũra tondũ mũrũi no nginya ĩkorwo hena ũrĩa rĩu thĩna ũrĩa ndakorwo menaguo mũnene atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩramona mena ũhinga mũingĩ mũno atĩ mũracurũririe mũndũ ũngĩ mũkiugaga we wĩ tribal mũno ũrari ũhoro wa Gĩkũyũ ngageria kwĩyũria aya atongoria Gĩkũyũ megũthiĩ kuga macokia marehe Kindiki nĩkĩ
Twaugire tumuriplace na Mugikuyu ungi. Why then Mugikuyu? Why mugiranegeria mubaruya. Mukina baruya nyingi muno cingituika. Na inyuĩ mũtikĩrĩ a kabira rĩ. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ a ũtongoria na mwetirĩte maũndũ ma ũkabira. Ni ngwĩciria wakiri rĩmwe nĩ ndĩrakinya nganyitĩkana no ũni advice kĩ watho. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga atĩ mũndũ nĩ mũkabira na nĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ndĩrakinya handũ ngaigua ndarakara. Ndiũĩ kĩwatho hau tũngiuga atĩa tondũ ndũngĩnjĩra Kĩmani nĩ mũkabira tondũ araria Gĩkũyũ na niĩ nĩkĩo njaragia. Ona thaa ici tũkĩrĩ haha tũraria Gĩkũyũ tũkĩhingĩra ũteithio atĩa kĩwatho. Tondũ katiba yugĩte we the people proud of our ethnicity and our culture. Tũre pride. CJ nĩ oka. Aya egũkũ mũndũ. Ndĩramona. Agwĩte kuota mbura. Mena registrar na Attorney General Dorcas. Ĩ kweli. Muthenya nĩ wakinya ũyũ. Dorcas nĩ wĩ mwena wa ũrĩa wenjete. Ũyũ ũngĩ nĩ registrar. That's a graceful woman. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa AG agĩethete maita maingĩ mũno. Andũ matiũĩ by the way gũtirĩ hĩndĩ atakoragwo list-inĩ. Maita macio mana rĩ akoretwo list-inĩ agĩgetha. Koguo thaga nĩ ara. Okaga namba 2, namba 3, namba 2, namba 3. Atuye hau Ngai nĩ aramũkuire tha. Na you see koguo nĩ kuona rĩu any time from now wakiri maybe no kuina kaundu brief ka ndagĩka ta mũngiuga. I think ũndũ ũrĩa ingĩenda andũ mamenye nĩ atĩ ũhoro ũyũ ndĩramaanisha nĩ wakinya mũico na mamenye petition ĩrĩa igoti-inĩ ndĩra address o ũhoro wa kũ-replace Gachagua na Kindiki, ĩra address ona ũhoro wa political future na mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire ya kũhagũra Gachagua na nĩkĩo mbara ĩno ĩtarathira ũmũthĩ no ĩkorwo ĩkĩenderea na gĩciaca ndĩramenya Kindiki nĩ ũkorwo na ihinda iritũ mũno gũcokanĩrĩria andũ a kĩrĩma tondũ rĩu hĩndĩ mbara nĩguo gũcaca makĩria especially kũ-justify nĩkĩ gĩatũma mũrage mũrũ wa nyũkwa nĩgetha atĩ ũmũgae kana ũgae mũtumia wake. Koguo kaũndũ kau ti kaũndũ Agĩkũyũ moyaga na njĩra raithi ũguo tondũ nĩtuonete before mũndũ ndũngĩ-betray andũ anyu ũcoke expected nĩ megũkũnyitĩrĩra matingĩkũnyitĩrĩra na koguo andũ makorwo me hamwe na mbara mũtikathiĩ street-inĩ tondũ street-inĩ nĩcio andũ metwetereire umĩre ũrathwo ũragwo kana wabductwo. Koguo ĩno mbara yendaga ĩkarũo na njĩra ya gĩciaca na njĩra ya gĩciaca nĩ kura ĩyo wĩnayo na nĩyo ũgaikia nayo nĩyo ũgũikia gũcagũra mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire na ũkinyĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na tũkĩrie thayũ tondũ bũrũri-inĩ witũ na twĩna maica maingĩ mũno ma gũtũũra bũrũri-inĩ ũyũ. No wakinya ona nĩ ũrĩa nguga ũkĩaria nĩ ngwenda arie nginya andũ arĩa matarendaga Gachagua kũigua no akinya harĩa akinyĩte nao ũkũmera atĩa? Ngũmera atĩrĩrĩ ũyũ ti Sudi ũyũ? Sudi nĩ jeshi ya mũnene. Ũndũ ũrĩa ingĩra Gĩkũyũ rĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũrirũ ũtarĩ wonwo na Kindiki nĩ oka gũtirĩ ũrirũ ũtarĩ wonwo na gũtirĩ ũndũ mwerũ rungu rwa riũa na maũndũ ta maya matũire mekĩkaga na merwo andũ arĩa othe mendete Gachagua makĩrora ũũ ti andũ akenu makĩona Gachagua gĩtĩ gĩake agĩtunywo na nĩ njũĩ kĩrĩma thaa ici andũ maihũrĩtwo nĩ marakara no ũndũ ũrĩa mũnene no ndĩmerire o ta ũrĩa President Kenyatta aramerire thayũ nĩ wa goro mũinĩni rĩrĩa agĩtwĩra Jesũ atwĩrire tũthingate thayũ arĩ mũthamaki nĩ angĩatũtigĩire monene mothe ma thĩ no kĩndũ kĩrĩa kĩmwe atũtigĩire nĩ kiugo thayũ. Ũguo ngwĩra kĩrĩma kĩige thayũ ihinda rĩao rĩa kwĩrĩhĩria nĩ rĩgakinya nĩ mahorere gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ makaheo kanya ga kwĩrĩhĩria no matikerĩhĩrie na ũndũ ũngĩ kabisa. Thank you. Reke njambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa KICC. Ũcio nĩ Professor Kithure Kindiki na mũtumia wake rĩu nĩ gũkũra second lady kuma ũmũthĩ makĩria mwĩhĩtwa na nĩ twakĩona registrar twakĩona Chief Justice nĩ akorwo agĩgĩkinya na ũguo nĩ atĩ ndigwĩciria nĩ akoretwo umagario nĩ mũndũ ũgwĩtwo koguo rĩu nĩ kuga rĩu Kindiki akĩhĩtithio nĩwe ũgũgĩkorwo rĩu akĩnyitĩrĩire agĩkorwo nĩ akinya okay tũgũkorwo tũkĩona nĩ atĩ kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ tondũ na nginya stage ta ĩrĩ bange tũraki expect any time from now any minute from now tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwamba kũigua marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa KICC na Kindiki agĩkĩrĩa mwĩhĩtwa wa gũkorwo agĩkĩiyũkia ithenya rĩrĩa
riratigirwo utheri thutha wa deputy Muhagure Gathigathi Gachagua gukorwo agikihagurwo kuma giturwa kiria arakenyitirire kia deputy president. Gukuga ni muthenya uragietereirwo na andu maturite matiti muranire kuria magoti-ini na muthenya wa ira igoti rirakiheria watho uria uragiritie Kindiki gukorwo akihitithio na uguo ni kuga ati haru thaici gutiri undu na umwe urakigiria korwo agikihitithio umuthi ira ikorwo ikenderwo gukorwo public holiday na nigetha mundu witho Professor Kindiki akorwo agikinyua muma kana agikioya mwihitwa wa ukorwo agigitungata rungu rwa President William Ruto. Ni igongona riratabarirwo kana rirathie na mbere kuria nyumba-ini ya micemanio ya KICC na ni igongona riria uguo na gicicio-ini kana TV-ini yaku niguo maundu maikarite o niguo marathie na mbere. Koguo ni ta turi KICC no haria twi haraihu no andu aitu na andiki aitu makire kuria KICC kuria mambite hema na nigetha gutigirira ati ni twarumanira na igongona riri na mutaratara uyu imwe kwa imwe. Ucio ni Professor Kindiki na uria thaici agukorwo ari mundu wa keri uria wina hinya muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya na no akiona Martha Koome na ni mucindire munene nake ni arigetie gwikinyia na no akiona utongoria wa bururi mundu witwa Prime Cabinet Secretary na kiari hau odo mena speakers abunge cieri niyo na makoro magikeba gukimwamukira na ni ati riu muthenya ti ungi ni wa umuthi ndagika tingi nino na no guthie imwe kwa imwe nginya kuria KICC na nigetha tukorwo tukirumanirira na igongona riri. Ni muthenya urakoretwo ugietereirwo muno makiria na nitakutira watirite ni tondu ni undu ari ukorwo kihanika na tukaigwa nginya kuria ndiuka ni jamu itawo ndu Jamhuri kana kuria ari toro Jamhuri Gardens no ni ati finally igoti ria kuria Kirugea ni rikiruta watho uria woneka gukorwo gicerithiria mutaratara uyu na uria uragietereirwo muno makiria thutha wa Senate gukorwo gikindira itua ria bunge ya bururi agukiro rikiuga ati deputy president Gathigathi Gachagua ni afatie gukorwo agikihagurwo na ndafatie gukorwo agithie na mbere na kunyitirira giturwa kiu. Undu ucio ni gwatukinya na uria watwarirwo kuria ni mundu gwetwo Mutuse mwana agitwara thitango cigana ona ciari 11 na iria ithano ciacio irakionekire nicio irakireire muthenya na Senate majority makorwo magikivote gukorwo magikingata Gathigathi Gachagua uria thaici urathi na mbere na gukuhuranira kihoto giake kuria magoti-ini na undu uria turorania haha ni ati tutiwe kana ndeto ino ni gakorwo igikigaruranio wona ndiwe na uga mawatho ma kuhagura deputy no nginya makorwo magithingatirio na uri kuga mundu gwitwo Gachagua kiria gukorwo ena kio kinene muno makiria no kugeria gutharia ritwa riake na kugeria kuga ati process iria ahuthikire kweherio gituro-ini giake ndiarumireire watho uria gukiagireire. Ndirakiona president tari gugutoni tukiwe kuria Burundi koguo uma ni ati ni igongona no rigukorwo igithie na mbere na kiria kiharia hena gite kihowe tuona kana wale uka no ke tuone nginya ndagika ya muthia nginya irigo riri tumbuka na ria no tugukorwo tugigitua cira na ni ati riu kuma haha ni kuga riu mundu gwitwo Professor arathi mukwa imwe nginya kuria mucii wa Karen arikia na guthie riu Karen agitwikire riu niwe wina those trappings of power nigetha agiteithikithie hau kuringana na uria igoti riratuire kai maundu macenjagia na ihenya atia ni macenjagia na thaingi no moneke ta mazi na maticenjetie muno macenjagia na perception uroneka twaratuhe mwihoko hatari kana ndakwira uguo tondu hena part ya siasa ira tarariria ino ni narrative na hena uria rame shape hena riu narrative na no shape ni itengo icingi no kim ogemo ne ku fight hindi urugamite ri waikara thi ndukuona to kurituhirwo muno kuhurana ekora mata bare koragwo ya andu marugamite kana maikarite amia judo erogwo mururanite na hena wena boxing no makamurugami ngo bara bara kure athie ri
no bara riu riathii kuria gwitagwo nduma ya nugu riu haha gutire mawatho riu rituingire kiharo waikara u ruhorwo kihonge no agikorwo tondu I understand na ngwiciria tondu otoguo ugwicia no ugire ni kuonania Ruto ndarikanitie na kirima akithura mundu ta Kindiki kugithio ndu aremwo Kindiki aremwo ni kumuingiria kirima tondu this is part the things are no tuge Ruto no waingiririe Gachagua kirima no ru tha ici uria maundu mahana ni tati riu mundu ugwitwo Gachagua tha ici ni tawe unyitiriire then mundu ugwitwo Kindiki angiremwo ni gucokia Ruto haria ari kungiko kuhana atia riu ri na nikio ngwiciria urona broad based government ni undu tutanaria which is very important ati broad based irathondekirwo ikete ni ne mera ya kuhoreria bururi na gubanga mathabu meru na gubanga mathabu meru moteti riu nikio kuona kwena plan A na plan B. Plan A ni kuona kana kirima ni gikuyukia Kindiki. Plan B ni ati kirima kingiaga kuyukia Kindiki ri broad based government yathondeketwo ni undu wa plan B ati ni kuri matura mangiethererwo kura iria gikuyu gikwaga kurehe on board na nikio ngwiciria mutongoria in plan B mathematics araugire reketwa Kindiki giti giki tondu gikuo ni tukiwiri kingituika ni gikurari tukioneka no tukinyite cia Embu na Meru na Tharaka Nithi arafu riu tugagietherera icio ingi kuma na ngwataniro ya broad based government. Okay, ndenda turekereria wakiri na tutanamurekereria wakiri kwina ka possibility kani president akorwo ari guku hari you know no akorwo ari okay ari guku Burundi ti haraihu muno athina thoke muthenya ndio na ngimira na bathi ruchini ri kwina hoteke kwa hota ukorwo hari na hota ko ahoreire haria in a minute maybe na nigutanya dina confirm ni kuga ahota kurwo ari ku na ahota kurwo ingi ne guka ni possible tondu this swearing in ya your deputy kaudu it's a very major event. It's a very major event especially maundu mahana ora mahana no mwaka onawe umuhe legitimacy ugerie kumugwatia ni gitondu waga kurugama hau andu nimekurigwo mundu tare ya bijeika riu menye hena ore ithu athomi tuwi na tukona ona kuhana uguo ni kwagiriire no hena ore muingi urona na muingi ukirora ukeuria mundu uyu ya bijeika ona riu perception iyo ni korotari njega muno na ikindi respect definitely president Ruto hata ukorwe kuo na agia ukorwo kuo ni ndamenya mu Kenya ni arona na akamenya message ira maanisha atia ndienda kumodifainira ira maanisha atia thank you very much wakiri abo wathi no wathi KCC asa kudingithie ni kayo rari na kapasi na ratwira mani okay angi manadere tiguthia ogutereta ngabo ba bururi okay ba KCC meruga mwere ndi nayo ndingijikiria ngoro ndi hau ora gitungati rande gitungati na kirinyaga ni itungati ti andu ari no ure okay no ure aya guku nena ko guku okay no ri thini wa ndeto yo ri na Simon we niwe mwana ucio nigetha ukanjira uria kurathie na mbere na nigetha ugakinjira ukorwo hena ko ni president uroka ukinjira tondu guku ndirona ni teru guku turi ni thingira-ini wa iregi gabica kage kauma humiro-ini gukona ndagika itari coho kamera ni ciambia kurehe mithi na ugo ndita kuga turatanya president oko tuti mundu gwikirutwo kuma kuria State House no president uikaraga ku cio niguo mucie wake kuria gikihurukaga na ni tugukorwo tugicokana ku kamera reke irorwo ni kikiuru nacio nigetha guku ni KCC no bica yuma hau kavere yuma ya kuria State House na uguo ni takuga ati nduria njetiria confirmation ni kana ucio ni president ura ni president ukiumete ku na nigetha korwa gikinyitanira na ayangi meguku KICC tondu toguo ageni akwa maroigani ati gituro iki ni very important tondu gitumaga president Kwihitithio mene munini wake tona nginya ma president makiuma mabururi mangi nigetha moke mekire wira ko it is a very major event na uguo ni ati no gukuriga uria ringi event eno iko essence koragwo mainly mutongoria agwatagio ni atongoria ringi riu uguo ungirugama we ike we ucio president no ucio president ni arikia gukinya ekuria KCC ronake no ucio riu akithie mena hau nawe tagura koguo andu makoraihu
Ocinere kia gukora gikinya office ni President William Ruto na ekuga ati anytime from now igogona rikori wakire kengurekererie na nigetha tiguhana Kim Kim nigetha Kimani nake tukimenye Kimani ni akundirithia nginya thaa iria tugukorwo tugithi kuria KICC ucio ni President na First Lady ni marikia gukinya kuria mucii wa KICC na igogona ria bata muno makiria arari kuria mwena wa Burundi no ni arari kiria wikinya guku bururi ni tondu uyu rehitirio umuthi niwe ugukorwo ari muteithiriria wake no ritigagirwo bururi hindi ria akiumagara otoria we agitigairwo bururi ni kuririkana gwindi Ruto atigairwo bururi ni Uhuru in fact no wathone ugite atiriri riria president atari bururi ri munini wake ni akoragwo akioya no age guikara no age guthie office ya State House kanona no age guthie kuria Harambe House no no koragwo anyitiriire bururi munene riria kumagara ndakoragwo acting president no ne akoragwo in charge wa maundu ma bururi ucio ni wira atangitunywo tondu ni constitutional function iria hetwo ni katiba ati riria munene wa bururi etari kuo unene wothe wa bururi ukoragwo kuri we yes na tondu riu no mundu wa keri uria wina hinya muingi muno makiria tondu president tu okioyaga automatically undu ungihanika ri yes tu okioyaga automatically gaithie na mbere koguo ona hindi ria president kuri matua maria tangitua no ni akoragwo na uga munene muno makiria dangitua functions cia president tondu president no we ungedelegate function ciake na tariria Uhuru athiaga hindi no kwari thitangano cia ICC kiria giatumite President Uhuru agie na kindu gitagwo executive order ya gutua Deputy President Ruto acting president ni undu no okuite onene wa bururi na riria guthii igoti-ini ri no nginya mbe ni onire ni gitio kwamba kwaura ndagathi igoti-ini gucirithia yusi ugithie we president wa Kenya ni ta Kenya yatwarwo igoti-ini nikio ringi ukuona gwakinyire handu akiutiga akiamba guthie ta mundu Kenya ndigakorwo ni ta wera acirithio aya kabisa thank you twena Kimani haha thiini wa studio citu wakirito wa kumuhora rira twambe tuthie mwe kwa imwe nginya kuria KICC thutha ucio ni tuguteretanga twariki igongona. We'll start with two prayers. Our first prayer will be led by Isaiah Deye, presiding bishop of the Methodist Church in Kenya, and Sheikh Athman Shami. Tutaanza na Bishop Deye. As a nation, before we pray, let us be guided by the prayer of Saint Francis of Assisi, as follows. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. And where there is sadness, joy. O divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled, but to console, as to console. To be understood as to understand. To be loved as to love. For it is in giving that we receive. It is in pardoning that we are pardoned. It is in dying that we are born to eternal life. Let us pray. Almighty and everlasting God, we come before you on this day of new beginnings with hearts full of your gratitude. As we inaugurate our new Deputy President, Professor Kithure Kindiki, we seek your guidance, protection, and blessings over him and our beloved nation. Lord,
we lift up our President and his deputy to you. Grant them your wisdom, knowledge, understanding, courage, and a heart of a servant to lead Kenya with justice and compassion. Surround them with your presence and guide their every decision for the good of all Kenyans. Lord God, we also bring before you their families to continue supporting them throughout this journey. May they be strengthened, protected, and be filled with your peace. Let their homes be places of comfort and rest, where love and unity prevail. We thank you. We pray for the cabinet and all who will serve alongside our leaders. May they act with integrity and wisdom, committed to the welfare of our people. Give them hearts to serve selflessly, work together in unity for the progress of Kenya. Lord, we pray that you continue to bless Kenya with peace and prosperity. May our leaders inspire unity and love among our people and help build a nation rooted in justice, truth, and respect for all. We pray for every Kenyan to experience your blessings of peace and opportunities in this land that we love, that we call Kenya. Lord, in this new chapter, may your hand guide us and keep us. May Kenya shine as a beacon of hope and progress under your care. God bless all our leaders. God bless bless Kenyans. God bless Kenya. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe. Amen. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all gratitude and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless our beloved president. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless our deputy president designate. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give them the energy to succeed in their endeavors. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to rain on them these bounties, mercy, and blessings. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to continue to protect our president and our deputy president designate and ease their affairs. Moreover, may Allah bless this country, nourish it with his blessings and fill it with peace. We also ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless everyone who took part in the success of this event. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless our beloved country and our able leaders. Finally, we send salutations to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May Allah accept our prayers. Amin. Naomba tuweze kuketi tafadhali. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. Your Excellency Mama Rachel Ruto, First Lady of this great nation. Your Excellency Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Deputy President Designate. Your Excellency Dr. Joyce Gateria Kithure, Spouse to the Deputy President Designate. Your Excellency Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary. Honorable Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly. Honorable Amason Kingi, Speaker of the Senate. The Honorable Chief Justice and President of the Supreme Court, the Chief Justice Martha Kameme. The Chief of Defense Forces, Honorable the Attorney General, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, Honorable Governors, Your Excellencies, Ambassadors, High Commissioners, and members of the Diplomatic Corps, Members of Parliament,
wananchi wote walio hapa na wale wanatazama kutoka runinga na mahali popote walipo. Your Excellency, sir, with your permission, allow me to now invite the Head of Public Service, Honorable Felix Koskei, to proceed with the program. Tumpigie makofi tafadhali akija. Honorable Felix Koskei, karibu. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Deputy President designate, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, the Speakers of both Houses of Parliament, Your Ladyship, the Chief Justice, Your Ladyship, the Deputy Chief Justice, the Honorable Attorney General, all Cabinet Secretaries, all county governors led by the Chairperson of the Council of Governors, all members of Parliament as led by the majority leaders from both houses, all principal secretaries, chairpersons and members of the constitutional commissions, holders of constitutional and independent offices, the chairperson and CEOs of all state corporations, the diplomatic corps, the clergy, honored guests, distinguished ladies and gentlemen. Your Excellency, we are convened this morning to witness the swearing in of the third Deputy President of the Republic of Kenya in accordance with Article 148 of the Constitution. This ceremony marks a new chapter in our constitutional journey as necessitated by the operation of Article 149 of the Constitution. The vacancy in the office of the Deputy President arose on the 17th October 2024 as a consequence of the Senate's resolution pursuant to Article 150 of the Constitution. This resolution was formally notified to the public through Kenya Gazette Notice number 13400 of 2024. To steer the transition in the office of the Deputy President, His Excellency the President nominated Honorable Professor Kithure Kindiki, EGH, for confirmation as the next Deputy President of the Republic through a vote by the National Assembly in accordance with Article 149(1) of the Constitution. The National Assembly confirmed Honorable Kithure Kindiki as Deputy President designate by an affirmative vote. This resolution of the August House was transmitted by the Speaker of the National Assembly to our Ladyship, the Chief Justice, with a copy to His Excellency the President. Subsequently, legal proceedings were initiated, leading to interim orders being issued on the 18th October 2024, temporarily barring the Deputy President designate from assuming office. On October 31st, 2024, a three-judge bench of the High Court, sitting in Nairobi, vacated those interim orders, thus paving the way for the Deputy President designate assumption of office. To facilitate this significant transition, representatives of the three arms of government convened under the auspices of the assumption of the Office of the Deputy President Committee as notified through Kenya Gazette Notice number 14098 of 2024. In carrying out its mandate, and with due regard to the constitutional imperatives and the consequence of the Office of the Deputy President within the Executive, the Assumption of Office Committee resolved to hold the swearing-in ceremony today, being Friday, 1st November, in the year of our Lord 2024. To ensure that this occasion could be observed by all Kenyans, the committee further recommended that in line with Section 12 of the Assumption of Office of the President Act, the day of this swearing-in be designated
a public holiday of general observance throughout the Republic of Kenya. Your Excellency, sir, with the constitutional prerequisites for the assumption of the office of the Deputy President having been fully discharged by the legislature and the executive, we note that Article 148(4) of the Constitution that obligates that, and I quote, the swearing in of the Deputy President-elect shall be before the Chief Justice, or in the absence of the Chief Justice, the Deputy Chief Justice, and in public. Now, therefore, as the convener of the assumption of office of the Deputy President Committee, and with the gracious presence of our Ladyship, the Chief Justice, it is now my humble duty to commit the remainder of this program to the judiciary. With your Excellency's kind permission, sir, may I now invite the judiciary to lead us into the next phase of these day's proceedings. Your Excellency, sir, distinguished ladies and gentlemen, you are all kindly requested to rise up on your feet for the observance of the official judiciary protocols and formal commencement of the judiciary part of the swearing-in ceremony. I thank you, Your Excellency. May I request us to be upstanding, to remain upstanding? Your Excellency the President, Honorable Chief Justice, this is the official swearing-in ceremony of the Deputy President-designate. To commence the swearing-in proceedings, I request that the judiciary mace be placed on its position. The mace is being placed on Mwayuli, Principal Magistrate, Judiciary. Placing the mace on its position signals that the proceedings have officially commenced. You may kindly take your seats. I now invite Honorable Winfrida Boyani Mokaya, the Chief Registrar of the Judiciary, to take her position at the swearing-in arena and to administer the oath of allegiance and the oath of due execution of office of the Deputy President. Welcome, Honorable Chief Registrar. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, Dr. William Samoei Ruto, the Chief Justice of the Republic of Kenya, Honorable Justice Martha Koome, distinguished guests, ladies and gentlemen. Before commencing the proceedings, may I request the Honorable Chief Justice to take her position in the arena. Ladies and gentlemen, Article 149(1) of the Constitution of Kenya provides that where a vacancy arises in the office of the Deputy President, the President shall nominate a person to fill the vacancy within 14 days of the vacancy arising, and the National Assembly shall vote on the nomination within 60 days. Vide a special gazette notice number 13401, dated and published on 18th October 2024, the Speaker of the National Assembly notified the public that the National Assembly at its sitting
held on Friday, 18th October 2024, voted in favor of the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. Article 74 of the Constitution provides that before assuming a state office, acting in a state office, or performing any functions of a state office, a person shall take and subscribe the oath of affirmation of office in the manner and form prescribed by the third schedule to the Constitution or under an Act of Parliament. Further, Article 148(5) requires that a Deputy President assumes office by taking and subscribing to the oath or affirmation of allegiance and the oath or affirmation for the execution of the functions of the office as prescribed in the third schedule to the Constitution. The oaths prescribed in the third schedule to the Constitution are to be taken by the Deputy President before the Chief Justice. May I now call upon the Deputy President designate, Professor Kithure Kindiki, to take his place and take the prescribed oaths. Yes. Okay. Okay. Adjust. May I request the spouse? May I request the spouse of the Deputy President designate to come forward? Mr. Deputy President designate, I shall commence with the administration of the first oath, which is the oath of allegiance of the Deputy President. Kindly repeat after me. I, Kithure Kindiki, in full realization of the high calling, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya, as by law established, and all other laws of the Republic, and that I will protect,
that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Mr. Deputy President Designate, I shall now administer the oath of due execution of office for the Deputy President. Kindly repeat after me. I, Kithure Kindiki, do swear that I will always truly and diligently serve the people of Kenya and the Republic of Kenya in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya, that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I will at all times when so required faithfully and truly give my counsel and advice to the President of the Republic of Kenya, that I will do justice to all without fear, favor, affection, or ill will, and that I will not directly or indirectly reveal such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy. So help me God. So help me God. Having taken the oath of Having taken the two oaths of office, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya is now proceeding to the ceremonial table to append his signature to the two oaths, that is the oath of allegiance and the oath of execution of office of the Deputy President. The Deputy President will be guided on signing the two oaths by the Attorney General. His Excellency the Deputy President will be signing 3 copies of each oath. The first set of oaths will be retained by His Excellency the Deputy President as a solemn reminder of the commitment he has made here today. The second set will be handed over to the head of public service for custody. And the third set will be retained by the judiciary. The oath of allegiance, ladies and gentlemen, is an oath that His Excellency the Deputy President will be faithful and will bear true allegiance to the Republic of Kenya, and that he will also protect and defend the Constitution of Kenya. The second oath, His Excellency the Deputy President has committed to execute his duties diligently and perform his functions according to the law. The Chief Registrar will now transmit the oaths to the Honorable Chief Justice, who will also append her signature to the two oaths, 3 copies each.
Her Ladyship, the Chief Justice, will be countersigning against the signature by His Excellency, the Deputy President. Once the Chief Justice has appended her signature, the seal of the Chief Justice will be affixed on each of the oaths by the court officials. May I kindly invite the Honorable Chief Justice and His Excellency, the Deputy President, to stand in front of the maze for presentation of the oaths to the public. The Honorable Chief Registrar will be handing over the oaths to the Honorable Chief Justice, who will in turn hand them to His Excellency, the Deputy President. May I ask His Excellency the Deputy President and Her Ladyship the Chief Justice to take their seats as they hand over the oaths to the Honorable Attorney General. May I call upon the Head of Public, Your Excellency, you may take your seat. Honorable Chief Justice, please, you may take your seat. At this point, I wish to call upon the Head of Public Service to receive the oaths from the Chief Registrar for safe custody. As I mentioned earlier, one copy will be handed over to His Excellency the Deputy President, another will be retained by the judiciary, and one copy will be handed over to the Head of Public Service for safe custody. Thank you. That's all. They're both there, yes. At this point, of the program, may I invite His Excellency the President to hand over a ceremonial copy of the Constitution of Kenya to His Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency. His Excellency, the President, is handing over the Constitution to His Excellency, the Deputy President. Your Excellencies, if you could remain on stage for a brief photo session
to commemorate this event. The first photo will feature His Excellency the President and His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Thank you. What happened? What is Kudastan? May I invite, thank you. May I now invite Her Ladyship the Chief Justice to join in the second photo. We may take our seats. We may take our seats for the sake of the cameras I now behind you. We may invite take our seats, please. the Honorable Chief Registrar and the Honorable Attorney General to join in the next photo. All right. For the second last photo, I kindly request Her Excellency the spouse of the Deputy President, Dr. Joyce Kithure, and Her Excellency the First Lady, Rachel Ruto, to join in the fourth photo, with the request that the Honorable Chief Justice remains in this photo. Thank you. Thank you. Thank you very much. For the final photo, we have His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, Her Excellency the First Lady, and Her Excellency the spouse of the Deputy President. I request the Chief Justice to please take her seat. Thank you, Honorable Chief Justice. Thank you, Your Excellencies. You may now resume your seats. I also request the Honorable Chief Justice, the Honorable Chief Registrar, and the Honorable Attorney General to also resume their seats. Ladies and gentlemen, as we come to the end of our ceremony, I would like to ask us to remain upstanding for the lowering of the mace. This marks the end of the swearing-in segment of the program. I wish now to hand over to the Master of Ceremony to continue with the rest of the program. I thank you. Tupigie Judiciary makofi tafadhali for a job well done. Let's also take this opportunity to give a warm round of applause to the Deputy President, Professor Kithure Kindiki. Tumpigie makofi tafadhali. Your Excellency, sir, we'll have a short interlude of music before we proceed to the next part of the program. I'll request that we take our seats as we will have now the State House Choir give us a song before we proceed to the next part of the program. State House Choir, uwanja ni wenyu. Na kama uko na bendera, sisi ni wa Kenya daima. Ndio huo wimbo. Kama uko na bendera tuipeperushe tafadhali kama wa Kenya daima. Kenya nchi yenye baraka.
Tusimame, tushangilie. As patriots of this country, this is a song we can all participate. Mimi ni Mkenya daima. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki. Mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya. Hatutaki matata Kenya. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda daima. Tuwashangilie tafadhali. Asanteni sana State House Choir kwa huo wimbo. Naomba tuweze kuketi. Mheshimiwa Rais, sasa naomba unikubalie nimwalike His Excellency the Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi to make his remarks. Tumpigie makofi tafadhali akija katika jukwaa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, Your Excellency, the First Lady, Madam Rachel Ruto, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki Kithure, Your Excellency, Madam Joyce Kithure, the Honorable Chief Justice, the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate, leaders of our forces, members of Cabinet, the Governor of Nairobi, members of the legislature, distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the diplomatic corps present, na Wakenya wote, hamjambo. Hamujambo. Your Excellency, let me take this opportunity to be among the first to congratulate Professor Kindiki Kithure on his elevation to the position of Deputy President of the Republic of Kenya. He has now shed off the word designate. He is now substantive. And we all congratulate you and your family for this very honorable position that His Excellency the President of the Republic of Kenya has assigned you. And we wish you Godspeed, God's help, good health, and all the wisdom so that you can discharge your responsibilities with excellence. Your Excellency, we are gathered here on a bright morning, bright sunny morning.
And I just want to draw the symbolism of where we are. We are on the grounds of KICC, Kenyatta International Conference Center grounds. On my right is the judiciary. On my left is the legislature. In front of me is the symbol of the Capitol, and behind us is the symbolism of the executive. Your Excellency, we stand here proudly as a nation to actually show and to prove to the Kenyans who ushered in the 2010 Constitution with a 70% majority, and to the international community, that our institutions work. I would like to repeat that our institutions work. There may be challenges. The wheels may take a little longer to turn, but at the end of the day, the legislature has done its bit, the judiciary has done its bit, everybody gets a chance to be heard if they are aggrieved, and finally, the executive can move on. We are a country that respects the rule of law. Finally, Your Excellency, I think it is important for us to reflect on the journey ahead. We have had a tumultuous 2 years, and there are moments that Kenyans have accused us of having removed our eyes off the ball. This is a moment, a great moment, for us to retrace our steps, get together, have a unity of purpose, have the resolve and the will, and to focus so that we can deliver for the Kenyan people as they requested us to do when they cast their vote 2 years ago. In Professor Kindiki, we see a lot of virtue, but perhaps the one I may want to single out is the virtue of humility. And simplicity. He does not walk around with airs around him. This is a very important virtue. If, as a nation, we can embrace humility, we will go far. If you disregard humility, it can be very expensive. So, ladies and gentlemen, it is now my honor to ask the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, to come forward and make his remarks, and thereafter invite His Excellency the President to speak to us. Makofi tafadhali. Your Excellency, President William Ruto, Your Excellency, First Lady Mama Rachel Ruto, all protocols as already established, I write on them. No arms of government or agencies, and the representations of foreign and friendly countries present. Your Excellency, sir,
words fail me to explain how grateful I am today. I'll say that I am grateful to Almighty God who orders the steps and the affairs of every human being on earth. I am grateful to you, sir, for the honor you have given me to serve under you. Your Excellency, I've been your political student for nearly 20 years now, and nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you in various capacities. Therefore, Your Excellency, I'm grateful for the honor which you have given me. I promise you, before this congregation and before God, that I will not let you down for the privilege you have given me. Your Excellency, sir, in the same breath of gratitude, I am grateful to all the institutions who have facilitated this process, including the ceremony we are having today. And I want to agree with what my elder brother, His Excellency Musalia Mudavadi, has said. Whatever has happened in the last few weeks, and indeed in the recent past, is a testament of the maturity of our democracy and is a testament that our institutions work. Your Excellency, sir, allow me, having thanked you, also to thank the very many people whom I have had an opportunity to learn from them. I may not enumerate all of them, but I've had the privilege of learning from so many great people. And even as we celebrate our Constitution and our democracy, I pay tribute to those who purposed to fight for and defend the establishment of our country and our constitutional order. I am grateful to those who are responsible for creating the Kenya that we live in today, in the past and in the present. I am grateful to those who fought for this Constitution, and I am grateful to all heroes of our country in the past and in the present. Your Excellency, I am grateful to this country for raising me. And I've had so many people to help me grow into who I am today. And therefore, as I discharge the burden that you have placed me, Your Excellency, the burden you have placed on my shoulders, I am grateful that I will discharge that burden with the benefit of having grown and continuing to grow under the feet of not just my father and mother who gave birth to me, but the many elders of their generation who helped me to shape and make me what I am today over time. I am truly grateful. Those who taught me in the formal and the informal setup. Your Excellency, I'm grateful to my family. With your permission, I want to pay tribute to 4 people who have made huge sacrifices, especially in the
14 years, 15 years or so, I have been in politics. Before then, I had spent a decade in academia, and of course, I'm also grateful to the professors and the colleagues with whom we worked with. But allow me, Your Excellency, today, on a moment like this one, to thank my wonderful wife, Joyce Kithure, a woman who has sacrificed, a professional in her own right, but who has sacrificed to raise our 3 children, Imani, Neema, and Mwende. Many, many, many days and nights of my absence as I served the country in different roles. I am very grateful to my wife and the children for being the foundation and providing the support that I have always required as I navigate this difficult space of public service. Having finished with gratitude, Your Excellency, I'll say 2 things before I invite you. The first is to affirm that throughout my journey, culminating with this moment, I have come to believe that Kenya is the country of possibility. Your Excellency, for a person such as I to stand here today and take oath of the office of the Deputy President, it can only happen in Kenya. Your Excellency, I was born 52 years ago in one of the remotest parts of Kenya. But because Kenya is the land and the homeland of possibilities, today, I, perhaps the most unlikely person, is standing here today because Kenya has made it possible for anybody to become anything in this country. I don't take it for granted. And therefore, Your Excellency, as you lead us into the transformation of our country in the years ahead, I want to commit to support and assist you, together with the other colleagues in government, to realize a Kenya that has even greater opportunities, a more inclusive Kenya, a more democratic Kenya, and a more transformed Kenya. Your Excellency, I'm grateful because of the opportunity that Kenya provides for anyone to aspire to be anything. And therefore, there is no reason going forward why any person from anywhere, from whatever community, creed, religion, should not aspire to become anything in our country, because I am a testament that Kenya is the homeland of possibilities. Finally, Your Excellency, I have reflected on the words of the oath of office I have taken, both the oath of allegiance and also the oath for due execution of the functions of the office of the Deputy President. And in that regard, I want to commit to you, as I end my remarks, I want to commit to you before this congregation and before the Almighty God, who is acknowledged in the Constitution, that
I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency. And therefore, I think for me, today is, if I may say so, a day when I have received the highest honor yet of my life. And I don't take that for granted. I want to pray that God will give me wisdom to do what I must. And to the colleagues whom we have worked with and will continue to work with, I want to say that I'll provide continuity so that we can be able to all work together and deliver for this country. I forgot, Your Excellency, to thank, when you gave me the task the last 2 years of serving in the Ministry of Interior, there are wonderful people whom I have worked with. Ngao, the police, the prisons, immigration, and all the departments and agencies in the Ministry of Interior. The little successes that we could have achieved, I attribute those successes to my colleagues. If there have been a few challenges, I take responsibility for those challenges. Your Excellency, with those many remarks, thank you very much for giving this privilege. And I now want to request that we be upstanding as we invite His Excellency President William Ruto to come and address us. Moja, mbili, tatu, ingine. Asante sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Thank you very much. Your Excellency, Abraham, Kithure, Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya, Excellencies, Mr. Speaker of the National Assembly, Mr. Speaker of the Senate, our sister, your leadership, the Chief Justice of the Republic of Kenya, members of the judiciary, members of the executive, members of the legislature, fellow Kenyans, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione ndugu wa Kenya. I am proud to witness the swearing in of the Honorable Abraham Professor Kithure Kindiki as the third Deputy President of the Republic of Kenya under the 2010 Constitution. I know him as a dedicated professional whose commitment to excellence has helped us overcome daunting challenges, and as a tireless public servant on the path of national leadership. Abraham is also a patriot whose dedication to cohesion, national unity, and inclusivity is beyond reproach, an effective champion of peace and stability. And across
every part of our country and a loyal steward of our bottom-up economic transformation agenda, whom together with many others we crafted to take our country to the next level. Over the past 2 decades, I have had the privilege to witness Professor Kindiki's work as a professor, litigation lawyer, consulting attorney, senator representing Tharaka Nithi, majority leader of the Senate, deputy speaker of the Senate, the most recently as cabinet secretary. I can confirm that in all these roles, he has demonstrated exceptional dedication, high competence and professionalism, and consistently delivered results beyond expectations. Professor Kindiki is a highly qualified and outstanding scholar, advocate and public servant, whose career has been defined by exemplary achievements which demonstrate his vision for positive change and commitment to high standards of efficiency in the performance of his duties. At this stage of the implementation cycle of our national transformation agenda, the people of Kenya require a patriotic public servant and a consummate champion of our constitutional dispensation, our broad-based national governance framework, and the bottom-up economic transformation agenda to support the cabinet and the presidency in delivering in full and on time. This moment calls for an individual who takes pride in a job well done and is humble enough to be a loyal servant of the people, and who is selfless enough to reach out and mobilize the entirety of government towards delivering for Kenya, experienced enough to understand the importance of engaging all sectors of our economy to drive transformation, and committed enough to serve professionally with loyalty and, most importantly, with integrity. I am delighted to affirm that our coalition, and indeed our nation, is blessed with many professionals who meet all these criteria. Among them, Abraham Kithure Kindiki stands out for his exceptional qualifications, extensive experience, and wide-ranging accomplishments. I am honored that he is available. He has told me he is ready, and I know he is willing to serve as my deputy. Professor, my young brother, let me call you Abraham K. or Abra K. Welcome to the service of this great nation, Kenya. And let me say this, I have heard you clearly when you took your oath of office and the oath for the due execution of your responsibilities as Deputy President. You have said 2 fundamental things in your oath. Kenyans were listening, I too was listening. You said that you will serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. Abrake, please serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. As I told our principal secretaries, as I told our cabinet secretaries, and as I tell every public servant who has a responsibility, who has a duty, who has the honor to serve our nation, let us serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. We are not here to serve ourselves or our families or our communities or our regions or our villages. We are here to serve the Republic of Kenya and the people of Kenya.
The second thing that you have said in your oath, I said in my oath, I listened to principal secretaries and cabinet secretaries and others. You have said you will serve without fear, without favor, without affection, and without ill will. My brother Abrake, I listened to you. The people of Kenya were listening to you. Serve without bias, without ill will, without favor, without affection, and without fear. So that together, the people of Kenya can know that their public servants, all of us, elected, appointed in different categories, shall know that we have one nation, one country, one people, and we are called upon by the Constitution of Kenya to serve them without bias, without fear, without favor. And let me undertake in this very historic national ceremony to the people of Kenya. And I say this as MCAs listen to me, as members of parliament listen to me, as members of the executive listen to me, those in the judiciary, and those in the executive, that the people of Kenya, it doesn't matter. Those who live near our oceans, near our lakes, in our mountains, in our valleys, in our arid and semi-arid areas, they are one people, one great nation called Kenya. And I want to commit, pledge, and undertake that we will serve the people of Kenya equally, and no part of Kenya, no community in Kenya, no section of Kenya, no region of Kenya shall be left behind. We are going to work together. I say this to our representatives. Every MCA knows that they were never voted by all the people in their ward. Every member of parliament knows the same, that they were never voted by all the people in their constituency. And so does my friends governors. They know that not everybody in their county voted for them. But they also know that they must serve all the people, whether they voted for them or did not vote for them. Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya. Let me also say the following, because this is a very important occasion. To underwrite that our judiciary works, that our legislature works, and we will make sure that our executive works and serves the people of Kenya. I know that we've gone through a journey, but in this journey, we have affirmed to both ourselves as the people of Kenya, to our friends, and to the international community, we have affirmed that Kenya is a constitutional democracy founded on the firm foundation of the rule of law. We believe in freedom, and we believe in making sure that no Kenyan and none of us is left behind. Today we stand here as a people, united, peaceful, because we are a democracy
We believe in our Constitution, we believe in the rule of law, and we are a free people, and we make choices. Let me also say this. To all of us who are public servants, it doesn't matter at what level. To all of us, we are reminded on this very historic day that we serve at the pleasure of the people of Kenya, and we serve under the provisions of the law and the Constitution of the Republic of Kenya. And that none of us, irrespective of the office we hold, is greater than what our Constitution says. We must obey, we must submit to the law and to the Constitution, because that is what makes us a nation. Let me say this as I conclude. We have made stride as a nation. Today, our savings as a percentage of our GDP is growing. We have changed and we have transformed our education system. Today, we have more teachers. We just announced another 20,000 teachers. We have a new funding model that is student-based, which we are refining to make sure that no child in Kenya is left behind. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will. We have a huge program on university funding and higher education funding. We have a huge program that today our farmers across Kenya have access to fertilizer. We have a huge program on expanding our irrigation. We have a big program on what we are doing. We need your voice, and we need the voice of those of us in the executive to provide leadership and to see to it that indeed we achieve what we wrote into our Constitution. Today, as we wrote in our Constitution, Kenya Power has turned around and today is a profitable company. So is KenGen, because of the stewardship that we have put in place. My brother, our manifesto is elaborate. Our manifesto is transformative. We are implementing it page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, because we have to transform this great nation, and failure is not an option. We must. We have a big program on rural electrification to connect close to 300,000 homes across Kenya. I need your support to the Ministry of Energy, who are doing a wonderful job in that exercise. We have a big program on markets across Kenya. We have a big program on housing across Kenya. Today, we have 160,000. By December, actually next month,
100,000 houses and our people. Mama, 1,000 shillings every year in the Republic of Kenya. Brother, I tell you, universal health coverage with a bit of challenge initially, but now we are moving. And I want to tell the people of Kenya, we are going to transform this nation. And we have the team. And Professor, welcome to the team that is going to transform Kenya into a great nation that is going to make every Kenyan proud. Let me conclude by saying we have what it takes to transform the Republic of Kenya. And I am committed to making sure that whatever it takes, whatever decisions that have to be made, we will make them so that our nation can truly be transformed. As I talk to you, 10,000 young people are now engaged in climate works in Nairobi. We intend to take that in the next few months into 40 and 50,000 young people. And I commit to the people of the great city of Nairobi that we are going to clean the Nairobi River and we are going to transform it into a better, different causeway as we transform the city in the sun, the headquarters of the environment in the world, where we have UNEP in Nairobi. We're also going to roll out the program that will make sure that we tap into the private sector and make sure that we can work through public and private partnership to make sure that we roll out some of the urgent, important programs that are important for the transformation of our nation. Let me conclude by asking all of us, members of the legislature, members of the judiciary, especially our investigative institutions, to make sure that we ensure that public resources are used efficiently, effectively. I call upon the Office of the Director of Public Prosecution, the offices of the DCI, and the offices of the IG to work with the judiciary so that the corrupt can be firmly, decisively dealt with in the Republic of Kenya, and the citizens of the Republic can get their due in the expenditure of public resources. I know that of recent, we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation. This is yet another moment. This is yet another beginning. And I am confident that we are going to take Kenya to the next level. Professor Kindiki, as you and all know, there is much to be done to fulfill our commitments and set our nation on the path to prosperity. I expect you to embark on your duties with dispatch and zeal. I wish you success as you begin your service in the high office you have assumed today. May God bless you,
May God bless your family, and may God bless our great republic, the nation of Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tutasonga mbele pamoja. Asanteni. Naomba sote sasa tusimame wima kama ishara ya uzalendo wetu. Tumalizie kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Basi tusimame mahali tulipo tukimpatia rais nafasi ya kutoka katika starehe zake. Asanteni sana. Tutamruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuondoka na kisha Mheshimiwa Naibu Rais atafuata nyuma wakiandamana pamoja na viongozi wengine. Waruhusu kwanza viongozi wetu waweze kuondoka. Ambassadors, please kindly follow behind the leaders. All our vehicles are on our right. All ambassadors present, kindly find your way on our right. That is where your vehicles are parked. As we allow His Excellency and His entourage to leave, let's also allow ambassadors to follow. All our vehicles are parked on our far right. Waruhusu viongozi wetu waweze kuondoka. Alafu kisha wananchi tutapitia mlango wetu wa pale mbele opposite County Assembly. Asanteni sana wananchi, tunapowaruhusu viongozi wetu kuweza kuondoka. Wengine wote tutatumia lango lililo nyuma yetu kando ya ofisi ya gavana tukaweza kuondoka. Tunapowaruhusu wageni wetu kuweza kuondoka. All ambassadors kindly follow on your right. That is where Nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe iria ũramũkĩra kuma kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na mũthia bũrũri wa Kenya ũrĩ na mũnini wa president mwerũ Professor Abraham Kithure Kindiki ũrĩa wĩhĩtithirio ciehanda thaa 4:50 na akĩoerera ithenya rĩrĩa rĩrakĩrĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo magoti-inĩ akĩgeria gũtindĩkana na kũgeria kũhonokia mweke ũcio wa gũthiĩ na mbere gũtungata, no magoti marakĩheana itua rĩamo mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ rĩkiuma igongona rĩa kũmwĩhĩtithia na gũtigĩra rĩu nĩ kwambĩrĩria gũtungata. Na nĩ twakĩona atongoria matiganĩte, President William Ruto akĩheana ndũmĩrĩri yake nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka. No twakĩona ndũmĩrĩri ya Musalia Mudavadi ona ndũmĩrĩri ya Professor Kithure Kindiki no twakĩmĩigua nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka tũigue nĩ atĩa maũndũ makĩhana rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ ndenda nyambe nyitane na mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Ngunya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũkĩnyitana na Mwaura wa Ngunya arĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC nĩwe ũkũrũmanagĩrĩra na igongona rĩu haha kwa haha nĩguo akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa rĩu maũndũ akĩmona
angĩkorwo nĩ ũranjigua Mwaũra hihi tondũ nĩ ũkiuma kũu kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ atĩa ũngĩhota gũtwĩra wĩgiĩ igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ na rĩgũkorwo rĩkĩrehe mogarũrũku mahana atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na ũtongoria wa bũrũri? Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩkiuma mambura ma kwĩhĩtithio kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kindiki ũrĩa ũingĩrĩte rĩu mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010. Kiririkana wa mbere gũtuĩka mũnini wa president rungu rwa gatiba ĩno akĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrũmĩrĩirwo nĩ mũnini wake ũrĩa ũkĩrĩkĩtie kũhagũrwo Rigathi Gachagua, na rĩu Kindiki atuĩkĩte wa gatatũ kũingĩra wabici-inĩ ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩtithio gwake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kwa ndagĩka ĩno toguo aragĩkorwo kiuna igongona nĩ rĩagĩkorwo rĩkĩrĩkĩrĩra. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩrĩkĩtie kuma atongoria matiganĩte arĩa othe megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũndũ ũmwe na Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri arĩa makũhotete gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ hĩndĩ nao maragĩkorwo makiuma. Toguo aragĩkorwo ũkĩona nginya mbica-inĩ ciaku mũthabara ũrĩa ũkĩrĩ hau mbere yaku nĩ mũthabara wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũcio wakĩrĩkia kwĩhĩtithio arĩ Profesa Abraham Kithure Kindiki akĩingĩrire hagũkũ akĩrĩ ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Noguo aragĩkorwo akĩona nĩ atĩ aragĩkorwo akiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa KICC akĩrĩ na ũgitĩri mwerũ makĩria na hinya mwerũ makĩria ũndũ ũmwe na wabici njerũ ya gũkorwo arĩ we mũtongoria wa kerĩ gũkorwo anyitĩrĩire wabici ya kerĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ arĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ, na nĩ atĩ hau kabere twakiona atongoria matiganĩte makĩrekereria ndũmĩrĩri ciao akĩrĩ hamwe na ũrĩa wakĩrĩkia kwĩhĩtithio kĩrĩwe Profesa Kithure Kindiki agĩkorwo akĩranĩra ũnyitanĩri wake na wĩrutĩri wake arĩ kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto harĩ ũtungata wao wa gũtungatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga kũringana na gatiba ya bũrũri o ũrĩa ĩkĩmũhete wĩra kana wĩra ũrĩa akĩhetwo nĩ gatiba ya bũrũri wa kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩmũteithĩrĩria wĩra ũrĩa magĩkorwo makĩruta arĩ wĩra wa thirikari nene ona kũrĩa guothe arĩgĩkoragwo agĩtũmwo kĩranĩra nĩ arĩkoragwo akĩruta wĩra ũcio erutĩire na ngoro ĩmwe, na mũno makĩria nĩ agĩkoragwo akĩrĩ mũtari wa hakuhĩ mũno makĩria na ndarĩgĩceragĩrwo gũkĩheana ũtari wake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, kuona ũcio nĩ ũngĩ wa wĩra mũnene mũno akĩhetwo nĩ gatiba ya bũrũri rungu rwa wabici ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Igũrũ rĩuguo Profesa Kithure Kindiki nĩ agĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa agĩkenetio mũno nĩ gũkorwo akĩamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kana mũtaratara ũyũ wothe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka nginyagia hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkĩrĩ na wĩyathi ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩ kuma honge ya mbunge cia bũrũri ũndũ ũmwe nginya na honge cia magoti, akiuga honge onacio nĩ kĩonanĩtie atĩ nĩ kĩrĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra wacio hatarĩ kũingĩrĩrwo, akiuga ũyũ wothe nĩ ũhotani kũrĩ mũingĩ wa Kenya, kuona rĩu Akenya no makorwo na mwĩhoko na honge ici itiganĩte cia thirikari, kuona nĩ ikoretwo ikĩonania atĩ no ikorwo ikĩruta wĩra wacio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ gũkorwo ikĩingĩrĩrwo kana gũkorwo ikĩguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Igũrũ rĩguo Profesa Kindiki nĩ agĩkorwo akĩgweta ĩno tayo ngerenwa nene mũno anagĩkorwo akĩheo mũtũrĩre-inĩ wake kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩingĩra ũtongoria-inĩ mĩaka 13 mĩhĩtũku ĩrĩa agĩkorirwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi, agĩkorwo akĩiyũkia ũhotani na agĩtungata mĩaka 10 kuma ihinda rĩu akorirwo akĩingĩra ũtongoria-inĩ wake wa kĩũteti ũndũ ũmwe na mĩaka ĩrĩa yothe anagĩtungata ta mwarimũ wa ma-university ũndũ ũmwe na ma-colleges, agĩkorwo akĩgweta ĩno ta ngerenwa nene mũno mũtũrĩre-inĩ wake, noguo akeranĩra gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri na njĩra ĩgwete hatarĩ mũthutũkanio. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto agĩkorwo akĩarĩria maũndũ maingĩ mũno marĩa agĩkorwo akĩarĩria harĩ ndũmĩrĩri ĩno yake no wa kwĩyumĩria nĩ agĩkorwo akĩona karĩ gũtema ũrĩa ũrakĩrĩ mũnini wake ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Rigathi Gachagua, akiuga maũndũ marĩa arakoretwo agĩka thirikari-inĩ kana thirikari-inĩ yake mawĩra mothe akoretwo akĩruta kana mawĩra mĩbango yothe ya thirikari ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrongoreria gũtabania na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania arakoretwo akĩhũranĩra mĩbango ĩno yothe akĩrĩ wika na ndarakĩrĩ na mũndũ wa kũmũteithĩrĩria, noguo akorwo akĩũria Profesa Kithure Kindiki akorwo agĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kũmũnyitĩrĩra kũruta wĩra ũyũ ũndũ ũmwe na
gukorwo akiariria muingi na gutariria muingi wa bururi kihiri gia tabarira ciothe cia thirikari na nginya iria thirikari iragikorwo ikihariria gukorwo igitabania akiuria Professor Kithure Kindiki akorwo akimunyitirira na kumuteithiriria ari gutariria muingi wagiriru wa tabarira ici na bata wa tabarira ici gukorwo igitabanio kuri muingi wa bururi na hari uthii wa na mbere wa bururi iguru ria president na akorwo akiuria Professor Kindiki gukorwo agitungatira muingi wothe wa Kenya akiuga gutire na ngurani yothe gatagati ka mukenya uria umete kirima kia Mount Kenya aria maumete kuria mwena wa iria-ini kana aria maumete muhuro wa bururi kuria gicua-ini gutire na ngurani yothe hari gwakinya ni utungata wa thirikari na gwakiuria Professor Kithure Kindiki udumwe na maabitha aria angi othe thiini wa thirikari makorwo magitungatira muingi wothe wa bururi hatari na muthutukanio wa njira o yothe macio no mamwe makorwo makiyumiria thiini wa gikora gwiki no togura gikorwo kiona neti igongona ni ria gikorwo rikirikirira na njira iria yagiriire Professor Kithure Kindiki arikia gukorwo akioya wabici ya munini wa mutongoria wa bururi wa uyu wa Kenya wa gatatu na mcio no mamwe maria makorwo makiyumiria macio mangi tuguthie na mbere ukorwo tugikumenyithia na njira ndikiru makiria thiini wa mohoro maitu ma thaa 1 na thaa 3 cia hwaini thiini wa mohoro ma Kameme TV no kuma uko nyumba-ini ya mishemanio ya KICC ida gucokia studio citu cia Kameme TV thie na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra itiganĩte nĩ tũkũnyitanĩra nawe kuma gũkũ KICC njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Nĩ ngatho mũno Mwaura wa Gunya nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa gĩkorwo kĩruta mwena ũcio wa KICC na gũgĩtũnengereria riboti na njĩra ya gĩthemba kĩu wa gĩtũnengereria nayo na ithuĩ no tũkũrũmagĩrĩra maũndũ maya mwena ũyũ makĩgemainie na kwĩhĩtithio gwa Professor Abraham Kithure Kindiki aliwe munini wa president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba njerũ toguo Mwaura wa Gunya akorwo agĩtarĩria na gũkĩra tũmaũndũ twakĩyumĩria tũrĩa hihi tũgũgĩkĩheana mwerekera wa ũrĩa ũtongoria na ũteti wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũgĩgĩthiĩ kumanagia na rĩu President William Ruto nĩ akorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake nĩ akorwo akĩhutia maũndũ maiganona nĩ akorwo akĩhinyĩria mũno ũhoro wĩgiĩ Professor Kithure Kindiki gũkorwo agĩtĩa kana gũtĩa ciugo cia mwĩhĩtwa wake iria nacio akũgeragia kũhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩtungatĩra a Kenya othe hatarĩ na mũthutũkanio hihi gũkĩonekana mĩario ĩyo tekũgeragia gũikio guo tarĩ mũguĩ harĩ gũcokeria ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũhagũrwo kwa munini wa president ũrĩa ũrarĩ ho Rigathĩ wa Gachagua ningĩ no agĩkorwo akĩgweta mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrageka mamwe mamo makĩonekana nĩ marĩa hihi Rigathĩ wa Gachagua aronanagia ta taiganĩrĩte namo thirikari ĩkĩmeka ũhoro wĩgiĩ gũthereria andũ nyũmba ciao nĩguo rĩngĩ rũĩ rwa Nairobi rũkorwo rũgĩthambio ũhoro wĩgiĩ magoti ma nyũmba Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩgĩte kwaria ũhoro wamo rĩrĩa erĩgĩte kuma thibitarĩ-inĩ na President William Ruto nĩ akorwo akĩhinyĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ mamwe ma maũndũ macio yuma tarĩ mweke hihi ũrakĩonekana akiuma naguo wa kũgeria gũkĩheana meciria make megiĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra no gũkũ studio twĩna mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti atũteithie kũmenya kuma haha rĩu maũndũ megũikara atĩa nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Julia Wachege kuma kũrĩa Kangema na ngwĩciria no agĩa na ihinda rĩa kwĩrorera igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ na to kwĩrorera igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkoretwo ciumia cigana na thiru ũkĩrũmana na maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka nginyagia hau twakinya woni waku ũhana atĩa wa mbere ndenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme TV okoragwo othe marĩ na andũ aitũ arĩa othe marakĩigua rũthiomi rũrũ rwitũ ndikwenda kũmwĩra thai no nguga thayũ tondũ ndĩ mũtumia nĩ tondũ ũguo nĩguo gũgĩtariĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya agĩtũkĩririe wega na niĩ ndĩrakomete itoĩ kwĩna holiday no ndokĩra ngĩiguaga kwĩna holiday no wega na maũndũ maya ũguo mathiaga nĩ tũramenya no magakinya hau nĩ tuonete ũguo nĩ gũgakinya hau no harĩa tu marateithagia andũ hũra gũteithia mũndũ hũra ndũĩ kũmũtwara ũguo nĩguo ko weka ũrĩa ũrenda no andũ aitũ akĩrĩma especially Agĩkũyũ ngwĩciria nĩ mwarora nĩ muona mũbira ũrĩa wahũrwo na mũbira ũkĩhũrwo kũrĩ mũndũ ũgũthagwo naguo kĩongo ũrĩa ũngĩ akagũthwo magũrũ ũrĩa ũngĩ nda
na ruo ruria mundu aiguaga ri kuringana na haria guthu kwi handu ungiguthwo ona ure mone gukira ringi koguo andu akirima aria maraigua ruthiomi ruru na nduraga haha ndimutaragiria ngamwira tondu na ndi muteti ta inyui na aria marakivutire MPs aitu na senators aria maravutire ati niguo mahagure deputy president ona mamuhagura ona kiongo kiao ni mekire mai tondu no kioro kirienjwo gutiri mundu utakwenjwo mugikuyu wothe na makanjuria na magakwenjwo magoka ndimagurira mundu cai hana ofoko. Reke twambe turore igongona ria muthenya wa mothe igongona ria muthenya wa mothe ni rikibangirwo na ni maundu maragibangwo ihenya no ninge no nyende kuigua meciria maku warora mood reke huthire kiugo kiu warora mood ya igongona riu hihi unyitithanie na mood ya bururi ni ona ta ciratwarana maundu maya meri ni mara connect ungirora uria guguthia na mbere tondu ndakirorera uguo ndarora ngandu uguo no wone bururi na gukunja na andu aria mauma haria gutire handu maranyitana na nini no urore wone andu marauga he reke tugikare uguo hena kiguoya kiriho hauma na guoya muingi muno haria mbere kiundu uguo na already matengeria igongona riu riake na tutikire na thina na professor angiapico kahora uguo makiinaga hau magikaga maundu no riu atengerio ta ngari ya kuya riu koguo ungitua kurora maundu maya mambiriirie ihenya riria rirathio na nikio ndiratinda ngira thirikari uguo ihenya riu maratengerire ria gutengeria deputy president magu ni gutengeria maundu ma bururi uguo niguo tuteithike tondu riu ngikoro undu uyu ona professor gwikirwo hau ri na professor ndimutite muno tondu anathomithia ri ndimutite muno tondu ni mundu mugi na ni muthomi na ni njui ari kirathi ndari thukuru-ini ari kirathi na ni mundu mugi no ni njui gutiri maundu manene atia gwika mariku tondu kurehwo ti kuga ati rucio help ni acenjia ati riu andu makwambia kureheo basari kurehwo gutikuonania ati rucio riu niguo tukambiria kugia na inyamu ino ndangita cicacu already ndame understand ati riu andu aria marathie thibitari na kandi iyo ni makurihirwo rucio gutironania andu aria mararire hwairi kurehwo gwa professor ri matikuria to matikiria riera andu aria maroragwo ri matitiga kuragwo ni tondu wa ati professor ni akirehwo koguo nie uria ingiuga andu aitu akirima ni mwakionera na nie no ndimuhoe thayu andu matigeke maundu mangirehe mathina bururi-ini tuikare oro uguo tondu 2027 iri okuo na Ngai ri nioe maundu maingi muno ningi ri mutingimenya uria Ngai abangite hau hangi no andu aitu akirima ni mwakionera na riu ni ndiramaka muno tondu ndireciete taitangima bururi no ndeciete taingima tondu riu ri angikorwo riu guku gutikire na democracy ri riu ni bururi wa gituika oguo ukihana ri kamwira umite ri na tutigukienda ume tondu uri ona itemi ria kunyita guku bururi-ini no ningi hau agweta hengie democracy na ndathikiriria miario ya president muthenya wa muthi ri he kaundu agweta na nigacokerwo ni professor Kithure Kindiki na gacokerwo ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi prime minister kana prime cabinet secretary ni uhoro wigie honge cia thirikari judiciary na bunge na executive kwirikana tondu riu ni kurathirwo mutaratara-ini ucio wa kuhagura Gachagua uragererio bunge ya bururi uragererio bunge ya senate uratwarwo judiciary turona ithiururi iria turonire ati atongoria ya marauga institution ni ciraruta wira woni waku macio ni maheni no riu kuri handu mundu angihenania tukamura wehenania tu no ni turamenya warikio riinuko gwaku riu guti mundu rithi kwene arithio gwake uhoro wa mani ati kuma bunge ni twarorire tukiona kwanja uria warehete motion iyo ora ndamenyaga iri yokaneteo no nigire twacokire turamenya tiwe wakirehete motion iyo ni kwandikirwo akirwo betindika na tondu ni agikirirwo kigina kigana ona ri riu thaa ici ni ndiramenya akorwo kwi mundu wina kindu kiega ni move wa motion iyo tondu ni akirihwo na niguo ni maratwitira guku uguo bunge ukaigwa mundu ni akwenda kwaria uria kwenda na rimwe wi njari ukenda ndukwenda kwaria muno na mundu uyu tondu no ukinya handu mugutheruhi tige gutira gituhenia riu koguo kaba mundu ucio ona ambia kuhenania we mwehere ni athina mbere na kuhenia Kenyans no wenda kahenania uri hakuhi nake koguo wa mbere kuma parliament
ni compromise koguo tutire na bunge andu mangitetera ni anini muno na ndenda kwira abunge itu shame on you especially andu aria marugamite aria agikuyu-ini andu a central tondu matura mathiururukiirie deputy president hau matingireka andu angi mamuthiururukirie ni tondu he kindu marona koguo ni kumuhenia maramuhenagia ni haria urona ni politics ira ndireta ya uthigani andu mari hakuhi nawe no marori ungirorete na kuuma gwikirire kiura mai-ini unywe ugambage kiuranda nona koguo ri andu itu ni maratuconoria na njira nene muno na Wanjiku 2027 mugikariganwo ni andu amu macokie mumenye ni mugakorwo mwina thina muingi muno koguo bunge ndinaruta wira uria yagiriire it was not independent senate nayo ndaigua ko mabitha makaheo ka deposit ka milioni 2 tondu tutire na uira woguo na matire tutire na uira woguo no meya hesimo wokire taka kumagatwira uguo koguo ri taru ngikwira gwakwa kwina thura kuri wagwo ni witikie tondu ni njigaraga kuo na ni ndiramenya aikorwo bunge ni matwirite fiu uguo ka ni propaganda ka ti propaganda ri riu uguo maritie riti wega then tuthie kuria kiria igoti-ini ona ukirora nginya mood yoria maundu macio marathomagwo ni the first 2 sentences ndiramenyete deputy president ndariho kurikana tondikire mundu muge ndirarora ngona no gutire magithoma maundu maingi mangirokire muge tume mu impeach oguo tu hari hautire magitutera mathaa tondu andu acio the link enyitanite uguo na andu acio ni maroneka mena royalty menayo na ni wani nginya messages cirari nginya Twitter-ini Facebook-ini makigeria kugura mawakiri ma deputy president ati we okamwe no yungi tugukuhe kanyamu kega ati thirikari ni nene riu giko uguo niguo bururi uguikara ri no ni ngenagio ni muno ni Ngai tondu Ngai nake nioi thiko ya mundu wona yakinya ya ugithiira kuria uguo yakinya ona ungikorwo uyu no ugathie na koguo na andu acio othe mareka maundu macio muthenya umwe there will be history na koguo ri tukamaririkanaga tuge atiriri there were betrayers, there were traitors maundu macio mothe na sell out andu acio othe noguo niguo andu aitu matuonie tondu it is an embarrassment muthenya umwe ndathire Nyeri ndakura ndia na handu ha kugerera ndarigo niki kuri kumbe ni aheshimiwa a central maumiti kuru guthe maroka ati moga kwa deputy president mathia kugira ki no nda ciao mahangagira riu maraigua ati to ni ahagurwo ri niki mongerereka to ni ahagurwo ri constituencies ri ni mama promise ni makamathura 2027 to ni ahagurwo ri niki kiongerereka Kenya leke ngurie kiuria giki mheshimiwa ona tukiugaga uguo ri na ndeigua ugicokera ukiuga andu aitu ndiragiciria uraria uhoro wigi andu a kirima na ndiria uhoro andu a kirima tondu ni njaragiriria kirima tondu ndu wa kirima no wega leke turore professor Kithure Kindiki eta mundu na gutikionekanite ringi uru wake munene ungikiariririo ni andu ona gutuika ringi ari ministry-ini ya ugitiri wa thiini ni kurakiri na ciuria hana haria ciegi uhoro wigie andu kuragwo mirurungano na maundu ta macio no ningi ri tungikimurora kiuteti kiuteti kirima ri ni hihi ni kiragibatara mutongoria na professor Kithure Kindiki ni aigwo hau eta mutongoria uria munene muno kuma kirima-ini ari namba igire thiini wa utongoria wa bururi warora ri ni kuhota kuingira uteti-ini na hote gukorwo ati ni kuiguithia kirima gicokanirire kana hihi gigacokanira thutha wa president William Ruto kana thutha wa mundu ungi no kirima gikorwo gicokanirire professor tondu ni muge na ni muthomu ni meciria makwa ni ati tuka kurikiriria ahota gugakorwo akiendeka makiria no itha ici haria turi bururi-ini hindi iria andu me urata-ini mamenyana riu ni hindi turamenyana nake niwe ni agituika deputy president uguo no nginyagia andu mamenyane na mageria na mamenyana ri ni mambagiriria gukorwo mena tungahiha tunini uguo twenda kumenya kimania hana atia uguo tugaikara tugacoka tugakinya handu riu hakwendana kana gwitikirika riu naguo mwico-ini biu ni undu wa sorry niki yukimani wahewe mundu akwa hena tumai haha kungihiuha muno na igoti-ini ndirona makirwo kwa hiuha muno ya mbere tukure tondu riri tu ni twega riu ri mwico-ini biu ri riu andu magahota guthi na mbere those 4 steps no nginya ithie kana wi politics-ini kana wi kihiko-ini kana wi kiini no nginya maundu macio mundu ungiruga
tondu ngĩũka mũthĩ ũyũ andũ nĩmakĩigua yes nĩtwakĩgĩa na deputy president nĩ sawa gũtirĩ mũndũ ũgũteta maũndũ maingĩ ona ndakũgĩa na ngaya nyingĩ cia kĩrĩa no andũ no maikare ũguo maikarĩte ũguo matena maũndũ maingĩ nĩ kũrora mararora koguo niĩ professor hakwa ni ũrĩa njũĩ tondu nĩ mũndũ mũthomu nĩ njũĩ no ũkorwo no ena ambitions of course na nĩkĩo aretekirie gĩtĩ gĩkĩ kuma interior ena ambition ndagĩtwĩra ndena ambition no ambition yake nĩ tondũ nĩ mũndũ mũgĩrĩ nĩ hithe na nĩkĩo nyendete andũ arĩa thomu tondu na mũndũ agĩkorwo mũndũ mũthomu ena ũru nawe ndagĩkuonia aca ndagĩkuonia mũgũtheka nake agĩcoka gũthiĩ na hau akauga no ngĩona Kĩmani ndangĩkuonia outright na tondu nĩ agũcoka tũkore Mount Kenya ndenda kwamba kuona thabarĩ yake ya mbere na rĩu tondu nĩ athurwo na nĩ professor niĩ ndĩthiaga mĩcemanio ĩyo njĩtĩtwo kana itetĩtwo nĩ ndĩthiaga ta Wanjikũ nĩ ndĩthiaga ngaro ũguo wone how will be the reception andũ mariumagĩra atĩa tondu ona ũrĩa njũĩ currently na tutige kũhenania na ũguo nĩguo kũrĩ professor ena degree ciake na nĩ ũhoro wa mana nĩ mũndũ mũgĩ no ndena andũ ndarĩ ona tigiti wake mena mũtongoria ndũngĩrĩa ũcio tigiti ũngĩrĩa that is the truth no angĩhota gũkorwo agĩthiĩ na mbere akĩgeragia kwaria na MPs na andũ na kĩ ambie kwendekana ena wĩra mũnene mũno wa kũruta bũrũri-inĩ ũyũ no nginya marute wĩra mũnene mũno wa kũmwendekithia na nĩguo agũrĩke tondu kingpin wa Gĩkũyũ ona thaa ici no mũgathe the former president Uhuru Muigai Kenyatta ucio no kingpin na gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondu nĩguo andũ magũtware harĩa gacũmbĩrĩ no nginya magĩe na trust nene mũno nawe no nginya makorwo makĩmenya interest ciaku nĩ irĩkũ na no nginya makorwo makĩmenya we ũratũroria mwena ũrĩkũ na andũ ona mangĩaga gũkwĩra ona ũngĩthiĩ ona magwĩkĩre nguo cia Maathai na we ndũrĩ Mũmaathai ndũngĩtuĩka Mũmaathai ona ũthiĩ Turukana wĩkĩrwo nyamũ icio ciao ndũngĩtuĩka Mũturukana ona ũngĩthiĩ gwa hĩndĩ ũtuĩke wĩkĩrwo nyamũ icio ciao ndũngĩtuĩka Mũhĩndĩ no nginyagia andũ mathiĩ process no nginya ĩthiĩ na mbere but professor niĩ ngũkĩmũ all the best na nĩ njũĩ tondu nĩ professor mahiga no makorwo mate maingĩ tondu nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ akũhitha maũndũ marĩa angĩenda kũhitha na rĩu ona arĩ hau nĩ tũrakĩmenya kũrĩa arakiumĩte niĩ ta ndĩ mũrakaru kidogo atumia mangĩũragwo atumia 77 atĩa reke nĩ tũgũkinya hau ha tondu nĩ ndaigua na mũtongoria wa bũrũri nĩ agweta kaũndũ kau nĩ tũgũkorwo tũgĩkarĩria hanini tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie no ningĩ rĩ professor aroka gũkora kĩrĩma kĩgayũkanu angĩkorwo no njuge ũguo na kĩgayũkanĩte na methingi ya kĩrĩa gĩtagwo Mount Kenya East na Mount Kenya West Mount Kenya East nĩ ĩronekana nĩ ta iganĩra na maũndũ marĩa mahanĩka Mount Kenya West rĩ nayo ĩkonekana nĩ ta ĩtanaiganĩra ĩgĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ tondu andũ ti othe matanakĩiganĩra ti andũ othe matanaiganĩra na rĩu mũtino ũrĩa ũrĩ ho mũnene mũno na nĩ njĩrĩte kwĩra mheshimiwa wa mbere hĩndĩ ĩngĩ tũkĩrĩa nake haha tondu nĩ wa kĩama gitũ na arũgamĩte na kĩama kĩa Democratic Party na nĩ tũkĩaragia na ndamwĩrire ona korwo no tuoe tondu ũhoro wa kĩrĩ kuo it was in the public domain nĩ Kindiki ũrendwo professor kwambĩrĩria kuga atĩ rĩu nĩ Mount Kenya East na West na kana North o ũrĩa mangĩenda kũmĩta rĩ o ngĩkorwo nĩ magayania rĩu hau no nginyagia amenye ũrĩa make sure nĩ athinga mwanya ũcio tondu ũtarĩ na Mount Kenya East kana ũtarĩ na Mount Kenya West ndũrĩ na Mount Kenya na ona kũgayũkania kũu gũtikũrehe kaũndũ kega mũno koguo ona hecimũ arĩa maramenyerete gũtũrĩka kanua kwaria tũrũ rĩu moke matũrĩke meke atĩa mathondeke kĩrĩma tondu rĩu already rĩ hena mũkuru na mũkuru rĩ ndũrũgagwo na ta ngerwa either ũigĩrwo ndaraca kana wambie gwĩkĩrwo tĩri ũiyũre koguo no nginya meke kaũndũ na nĩ ũndũ wa hinya mũno kũiyũria mũkuru nĩ ũndũ mũritũ mũno ta rĩu ngĩrwo ũiyũrie nyũmba ĩno tũrĩ haha tĩri-rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ gũkĩruta no kaĩ nĩ wĩra mũritũ ti wĩra wa mũthenya ũyũ na rũciũ gũtirĩ na magic na andũ a Tharaka Nithi tondu ndĩronire makĩina gĩtharaka hau na kĩmakĩaria ũrĩa makwaria niĩ angĩkorwo kuma independence kwao kũhana ũguo-rĩ matigeterere professor atĩ nĩ agũka kwĩna magic ya gwĩka no amakĩre bara ĩmwe igĩrĩ no ti
ti deputy president wa Tharaka ni deputy president wa nginya kuria gwitu Kangema na noguo akirwo ni president akorwo mutongoria wa kunyitithania uguo andu a Tharaka ri ti ndikwenda kumera kiria ati maigua uguo no magwakirwo tubara twiri uguo na kwanja ka guthie gwa professor no nginya gathondekwo no kungiri miaka 60 kuma twage independence ri matigeterere kiama tokorwo mahota gwiciria urari uguo tondu munini wa president ndanauma Murang'a ndio ona no nduike munini wa president ere kwage ona ni no nduike no kwirite ndungituika reke tuthie na mbere mweshimiwa yes former president reke ndikimwete uguo tondu ni twagikinya hau ni twakinya hau uhoro ucio ni wakinyanira riu ni agituika president wa uri urari ho wa munini wa president uri urari ho riu ri korwo wekira iratu ciake tha ici former deputy kana former deputy president korwo wekira iratu ciake tha ici situation ine teyo ariri ni ahurana igoti-ini thirikari ino ni amihuranire niguo makorwo magikinya hau makinyire nginya makioya wathani ni ahotwo igoti-ini riu ni akinya hau akinya gacira kau kangi abatie kurumirira ri andu amwe marauga abatie gukira ki ihinda ta ria mwaka kana iri akirete ki andu amwe marauga abatie guthie na mbere na gutindika thirikari athondeke force nene ya opposition na andu amwe marauga atiriri abatie ne gukira no athie na mbere na haro ici magoti-ini ici ciragithie na mbere we korwo ni wekira iratu ciake ri witake ri ungika atia ni nditake korwo ni hakwa wa mbere no ngire tondu kaingi ungitengerania na mundu mwi highway-ini agathie kuhuragira honi wakinya bureki akarugama kana mukarugamana the most uria kwagiriire ri igangari kando reke hituke thi kuria arathie no we ithi ndugwicoka uthi na mbere na thabari yaku iyo ni example imwe wa keri igoti ni athie nginya the highest court angihota ona akoniria East Africa ni athie to the end niguo tumenyage tiriri tondu no turakirorera na ciana citu no irakura how is the judicial system ya bururi ihana atia tondu na kuhana oro uguo ri ni turona maundu maingi muno na nikio njuga katiba itu ni ambitie guthinjwo ni andu aria matatengeranirie to twatura Nairobi tutengeraga hindi ya katiba ni ni nguririkana hindi mamuraka ndaumire mamuraka nginya ta haha na ndaika igiri ta wisi ndathite hinya ri hana atia nene no ni hinya nene muno riu tha ici ungindengere no ngwirire ke nduga meo haha ikore ore urenda ndigota gutengera uguo koguo ri ni ndirarora ngona ni hakwa kone nie no gukira ingikira ndakantagonize thirikari atire bata gukira uguo akire uguo agina rwimborea ndiri undu nguga gukira uguo erorere na wandu itu riu tondu ndiraiguire ri kwa mako ndiraiguire he rwimbo ru he national anthem irainwo ndithi na mbere kuina rwimbo ru ni saa ithu no ithu twari kuo na no ithu aya na no tugakorwo ki reke ituthi na mbere na kunyitana uguo na nyimbo icio no ngia cithi na mbere ona ndenda kwiruta rumwe na bishop wako ne njui ni anjindorera no bishop umenye nie ndiumite wega-ini wa Ngai no kiunduire tondu muikuyu ri rwimbo ru ni ngwiruta niguo rira ndika TikTok ri hote kwirira uria rwakate rwagiriire tondu kirima no nginya kinyitane but for deputy president Rigathi Gachagua ni hakwa ingimwirakire athi na mbere na igoti ona athi appeal ahota kumuigua ona yaga guthi no athi East Africa no reke ngurie mweshimiwa ona akirari ndekurus relevance yake tha ici reke ngwire ona korwo ni akire reke ngwire haria turi ona korwo ni akire already hari iguru reke ngwire that is the truth no ni kwira gwatirire mweshimiwa gukira gwake ri niwe as a person gukira no ithu ni tukirite ta ithu tutiraria ni kwira gwatirire out of sight out of mind ungehera maitho-ini ri ni ukwehera meciria-ini ndigwiciria right now haria turi ri ni tondu wa voter uria agereire mathina maingi ri ni akuriganwo na njira yo nene ndigwiciria ona angikira ta mweri kana mieri iri kana mwaka ri ndigwiciria no guthie uru no tondu ni muteti ri ucio no woni wakwa no athi na mbere kana he guthi na mbere guti mundu umugiritie no ni agwo no guthie to the highest level of ya igoti rĩrĩa rĩothe rĩngĩhotekekana nĩguo nĩ gũthiĩ to the highest. Tambo nyitirĩre hau mweshimiwa nĩ tũgũcokereria oro ndereti-inĩ ĩyo hau nĩ haronekana ta hena kĩenji mũtĩ kũgeria kũiganania maũndũ macio ti kaũndũ raithi he former deputy president no kwa ihinda rĩrĩ ndũĩ ona atongoria no maragĩthiĩ na mbere maheanĩte meciria mao. Reke tũigue mũtongoria Moses Kuria
niwe mutari wa president maundu-ini megie kimbeca maundu megie mbeca ni ekwaretie hau gabere na andiki aitu kuria KICC. Reke tuthikiririe miario yake igimainia na maundu maya mothe. Ni wakinyaga akero mundu athie njira ciake o mundu etware mwesh umani ati mutaratara uyu wothe uratigire andu amwe gitaru gia gatagati magurarite haha mbere ri ungitara atia Professor Kithure Kindiki hari kunyitithania andu aya othe thengia maundu maria maraumirire ni wa mbere njuge gutire andu akirima magikorwo me sawa Kenya tari sawa urori umuthi tutire kinya migunda iyo turi andu a biashara andu aya angituga matari akirima nio customer itu mundu wa biashara urwaga na customer ake ni mu biashara mukigu tundu ndungota kurwa na customer aku tundu andu aya nio matugite itu twagithondeka indo nio maguraga kugikinya ati ithuĩ tuthie guthukia andu na no amenya maundu mau me murio muno andu makigua no ni ndehitire ni ndikahitithia andu na ruga yo yakuga kirima nini ukabira ucio ni wira turutite muno na no uyu guo ndana uruta wa ukabira na aikoni no wanogire na ngiona undu wina fatara ici ni tutari andu itu maundu maria magirire tiga kuhe andu maundu maria atiri mena murio riu umuthi uguo ri ciana ici citu cie thutha ri tugucitiga bururi hana ate handu hatumonie tuthie twethe wandanduku bururi wothe tunyitithanie na tutuike andu oge muno na ningi ona igoro no nginya ukirwe ri kutangirwa bara iri uramenya uria karika wakirwa bara uguo bua tuthie tuhurwo ni ucogothire tuhurwo riu tarora ndire wira ndare minister ni mo ni tondu wa bara icio ya mundu guthie gucogotha atakumenya andu macogotha wecirie macogotha niguo marirwa koguo tafadhali tutikae kuhingica andu aitu tumahe horo wa ma nie manjuhiririe makene mamene mathure mae guthura nguturajiraga andu horo wa ma na umaria yo ihinda riri tutikae kuikia mutego baguthi kuikia handu hamwe te nigakona kamwe tureikia tuthie tukorwo turigiciri ni makabira maya mangi mothe uguo tondu wa mbere ona kau kamwe riu ha gitaro kia Mount Kenya ni handu haigana ati uguo imigunda ria na huku Narok imigunda ria na huku Rift Valley ginya na huku Wajir no tuthie na turime na huku kugara na Kuraru athungu maraima na kuu magoka magathie na huku kugara na Kuraru makoya migunda tene hindi ya Jomo atoraga andu na huku Mpeketoni agatuma andu na huku ria Mbura andu magathie magetha wandanduku umuthi acio mureta atongoria anyu ri koni o meku umuthi ri no matete andu muko Mpeketoni no matore andu azinigi kuria Kenya tatu twarire no matumia andu Laikipia ona Laikipia ha ni Rift Valley niki tutuike andu akumenya ti horo wako ucio ni Moses Kuria uria ni mutari wa president maundu magie wonjoria na mbeca na no rakiheana maoni make megie maundu na uteti uria ukoretwo gigithie na mbere wa kuhagura munini wa president uria urakiriho Rigathi wa Gachagua na maundu uria magicoka kurumira na hihi uria maundu magugicoka guikara guthie na mbere uteti-ini wa bururi na wa kirima. Reke twambe tuikirie ro hanini tugicokereria ni tugukorwo tugithie uguo tuinekereirie o tugithiaga na mbere na guthathaura ni atia riu maundu magugicoka maikare ndugathengie mutambo. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kiugo kia Ngai nikio hinya witu na tondu Ngai witu ni atumenyereire na agatwikira maundu manene twina hinya mweru wa guthie na mbere na kumugoca na nikio Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-ini ya Kameme TV nigetha tugie na riri mweru wa Jehova. Apostle ni aragwita unyitanagire nake hindi ya church service thiini wa Kameme TV mugayane kiugo kia Mwathani. Service yenu ire gukinyagira o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rucini. Nitucemanie haha Kameme TV tuigue maundu maria Jehova atuhaririirie tukireherwo ni Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#.
I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo ka TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa Beyond Borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice